tino wage gutuigwa muthenya wa umuthi maitha maku matire na njĩra ni Jehova atĩ no wage kuona merirĩria ma ngoro citũ muthenya wa umuthi tũnyarĩ-inĩ ciaku mothe tũgĩgũthaitha Ngai wega waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩrĩra Baba twahitha praise and worship moko-inĩ maku Ngai tũgĩtongoria mwathani korwo hamwe na ithuĩ Ngai reke wega waku Ngai ũgĩ igũrũ ritũ Jehova tureithio kuria kuri na nyeki ya nduru Ngai hona mai maria mari na huruko Baba twagutia twagucokeria ngatho iguru ya maundu mari mothe wega-ini no tugini ucio wa morgo Jesu Kristo twahoya ona ingi twacokia ngatho amen wacha kanisa liseme amen amen praise and worship team ukiumira tugitongorio ni Pastor Mwai Ngai amurathime na muike maundu mega na motugi. Pastor Rebecca ni ungioete mic na kugikorwo kwina andu a kanitha makanitha maitu mothe Githiri 44 Nakuru Jathaini Kagwe Mtalia makanitha macio mothe praise and worship team no maimire tuinire Ngai witu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Eroreri ito Theophilus TV, karibuni sana the world over. Karibuni sana tukaweza kusifu Bwana kwa pamoja na tukalinue jina la Bwana kwa pamoja. Maandiko thĩinĩ wa Philippians chapter 4 and verse 6 and 7 maandiko ma Ngai makoiga atĩ ndukae kũmaka nĩ ũndũ wothe no harĩ maũndũ-inĩ mothe cokageria Ngai ngatho ũkĩnyihagia na ũkĩheraga mehia maku. Bwana asifiwe. Harĩ maũndũ mothe twĩnyiherie Ngai, harĩ maũndũ mothe tũhere mehia maitũ, harĩ maũndũ mothe tũtuĩke akũgocaga Ngai nĩ tondũ nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro na nĩwe mũtũruti thĩinĩ waya gukorwo hau uri ni uraigua ucucikite nduri na wira biashara ni thiru ni ukiriirwo ngwenda gukwira muthenya wa umuthi goca Ngai thathaia Ngai ambararia ritwa ria Mwathani nake nie gukuhe thayo uria utangiheo ni mundu thayo uria utangiheo ni mbeca ona thayo uria utangiheo ni wira thayo uria utangiheo ni uria wendete muno ucio thayo niguo Ngai egukuhe peace that surpasses human understanding he will give to you. Mwathani agocwo na tuthaitwo ona ndukamenye ucio ngimuriganitie niki arahoya ona ndukende kumenya kwa maru-ini ni tondu Ngai uria tuhoyaga ni Ngai witu ithuothe na atwendete ithuothe o uria turi na uria tuhana. Bwana asifiwe. Na wa muthathaia I can assure you ni egukuhingiria na kuhingiria tondu wa kumwitikia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Karibuni sana. So
Enda mbele zake Bwana asubuhi ya leo. Karibisha uwepo wa Jehova Yesu Kristo apenye moyo wako ili akuhudumie siku ya leo. Malaika wa Bwana akaweze kutembea na wewe siku ya leo ili ukaweza kunyakua baraka zake siku ya leo. Eta hinya wa Ngai, etia hinya wa iguru, etio thamaki wa iguru. Uke uguthamakire wewe kiumbe. Wewe mwenyewe, manake mwenyewe ndiye utachota baraka. Wewe mwenyewe ndiye unamhitaji Mungu. Wewe mwenyewe ndiye unahitaji kuinuliwa. Wewe mwenyewe ndiye unamhitaji Yesu Kristo. Nguvu za Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, uwepo wake, the presence of God to be with you. Hata kabla hujafanya chochote siku ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana akuhudumie. Washa Roho Mtakatifu wa Bwana afanye jambo jipya ndani yako. Roho wa Ngai agusukume, akumenyithie mawehia maku, akumenyithie kirio batairio nikio. Roho Mutheru wa Ngai, karibu Roho wa Bwana. Karibu in this, karibu in this house called by your name. Karibu Ngai witu muiguatha. Ukothamake guku ni gwaku Ngai. Ukothamake na unene waku. Ukanona waku kigongona-inĩ gĩa Theophilus kawangware church. Ukothamake. Ukotutongoria ũmũthĩ. Tongoria meciria maitũ. Tongoria maitũ. Tawala ndani yetu siku ya leo. Watawale watumishi wote. Watawale wahusika wote. Watawale wasafisha vyombo. Watawale technicians wote. My God, my God, my God. Jesus, we welcome you here. Tunakukaribisha Yesu. Yesu karibu. Karibu mbingu. Karibu Baba. Tuatamani kukutumia katika mbingu iliyofunguka. Oh my God. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. When
praises goes up, the glory comes down. When the praises goes up, the glory comes down. We lift you high, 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 Lord. We lift you high, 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 Lord. When the praises goes up, the glory comes down. When the praises goes up, the glory comes down. When the praises goes up, the glory comes down. When the praises goes up, the glory comes down. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Yahweh Baba. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Jireh, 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 Alpha and Omega. You are Jireh, Alpha and Omega. Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, you're Adonai, Alpha and Omega. You're Adonai, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh Baba, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thiĩ mbere ya Ngai tumũra kanua gaku ũmũgathĩrĩrie nĩ tondũ wa ũrĩa we Ngai. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Alpha na Omega. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Jehovah Jireh. Mũgathĩrĩrie nĩ tondũ nĩwe Yahweh. He is Yahweh. He is God. He is Jehovah, the God who makes things to be. Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ makorwo ho. Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke. Mũgathĩrĩrie mwĩte Jehova. Ndio maana nakuita Jehova. Nakuita Jehova. Ni wewe unasababisha mambo yakawa. Ni wewe unasababisha furaha. Ni wewe unasababisha ushindi. Ni wewe unasababisha tukaishida vita. Ni wewe Jehova. Wega yotomaga maũndũ mahanĩke. Wega yotomaga maũndũ mekĩke. Wega yotahingĩrĩrio gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩka. Wega ikĩhoti. We Jehovah Jireh. We Jehovah Nisi. Nĩtwagũtĩa Ngai.
nitwakwambararia kiroko kia umuthi wewe Ngai uri Ngai tutariho uri mwiki maundu ma kugegania uge waku na hinya na uhoti nene tuhotagwo ni toro tugocagirira kihonokia Isiraeli wewe Ngai waria makwendete uri Ngai waria me muoyo nitwagutia kiroko kia umuthi twi kigongona-ini gia Theophilus Church Kawangware Ngai mutura muoyo wewe Ngai twagwita Ngai muheani muoyo muheani hinya Ngai wa uhoti Ngai wa iro muthi na rucio mawiko maria wekaga tene wena hinya na uhoti wako macokera ni tondu wewe Ngai nduhenanagia we mwihokeku uri muthingu uri Ngai waria makwendete Jehova gwaku gutiri appointment ni uria wothe werira ni uria wothe wakwinyihiria ni umuiguaga Ngai ugatwira matu maku matire njika matu maku ni maiguaga kiumbe giothe uria wothe ukwenyihagiria na agagukaira we Ngai utatiagira andu mauthi ndumakagio ni utonga ndumakagio ni maritwa manene ndumakagio ni ngumo ndumakagio Ngai ni maundu maria mamakagia andu ni tondu wewe supreme power you are Yahweh you are Adonai you are Jehovah Jireh you are the King of glory the Prince of Peace our lovely King we worship you we worship you we praise you we exalt you nitwakwambararia twakugosha tondu we Ngai twakwambararia tondu we Ngai twagukumia tondu wa hinya na hoti waku twagutia ni tondu wa uguo uri Ngai utatiagira andu mauthi Ngai utaroraga rangi Ngai utaroraga hinya wa mwiri Ngai utaroraga connection ndwitagia rutho kirathima ria wendete nduhingagiririo Ngai ndungigiririo gwika uria ubangite gwika Jehova muthenya wa umuthi ikana ithuĩ ũrĩa ũtũbangĩire ũrĩa watũbangĩire thĩ ĩtanombwo Ngai ũkanĩgetha ũtwĩkĩre mũbango waku Ngai ndũngĩhingĩrĩrio nĩ ndaimono agonaragũri matirĩ hinya Freemasons matirĩ hinya ndaimono itirĩ hinya Levithiani matirĩ hinya Dragon itirĩ hinya agonaragũri matirĩ hinya atomwa mũcukani matirĩ hinya amena Kristo matirĩ na hinya hinya we thakame-inĩ ya Jesu hinya we guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo we ndagwĩta Ngai kĩhoti ndagwĩta mũrĩithi mwega ndagwĩta Ngai ũtacenjagia ndagwĩta Ngai ũtagarũrũkaga marĩa ũbangĩire andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩwe ũkũhingia ti mũndũ mũbango ũrĩa ũbangĩte Ngai ndahoya ũkinyanĩre kuri aria mokite makwĩrirĩirie aria makwĩhokete Ngai aria matare mwĩrĩ-inĩ na thakame aria matarateng'erania na indo cia thĩ Jehova Ngai acio maneanĩte ngoro kũrĩ we ũrogwata kũmaigua Ngai ndahoya ũrĩa wothe ũkũingĩra na mĩrango ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova reke kũgĩe na ũgarũrũku ngoro-inĩ ciao reke kũgĩe na ũgarũrũku meciria-inĩ mao reke Jehova Ngai mahingĩrio kĩrĩa merirĩirie Jehova ririkana andũ aku ũmbi-inĩ waku ti wa Shaitani ũmbi-inĩ waku Mũrungu igũrũ na thĩ nĩ ciaku Ngai niwe wamũraga ũrĩa ũkwenda niwe ũthuraga ũrĩa ũkwenda niwe ũrathimaga ũrĩa ũkwenda niwe ũtũmaga kũhũnwo kana kũhũtwo niwe wĩkĩraga nguraro na ũgacioha wega niwe ũtũmaga ũtheri na nduma cikorwo niwe ũtũmaga mũthenya na ũtukũ cikorwo ũhũnagia kanyoni kanja Ngai na ũkahonia nyamĩ ngume Mwathani wewe Ngai ndũhotegwo
mucokia wa nyamu imamo-ine ciacio, munyitiriri wa itugi ciothe na itingemenya, mucokia wa itugi ciothe possession-ine yacio, wewe Ngai ucokagiriria miturire ya andu aku. My God and my Father, I beseech you, restore our fortunes, restore our blessings, restore your church as the water course of Negev. My God, cokeraria irathimo citu, cokeraria tungata, cokeraria Ngai witu ngoro citu, cokeraria meciria maitu, ota uria ucokagiriria njui, ota uria ucokagiriria njui haria cigeraga hindi iria mbura yaura. Uko tucokeraria muthenya wa umuthi, cokeraria kanitha waku, cokeraria meciria maitu, cokeraria ndungata ciaku, tucokeraria Ngai. Nitwarega kuhurunjwo ni mucukani, nitarega Ngai wa matu-ini ta ngombo na ndungata yaku Jehova. Mwathani wira uria unjitete ngorutira ni ngoruta, ndingihingĩrĩrio, ndingĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ngoma ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti, ulishindwa Kalvari more than 2,000 years ago. You are defeated even this minute by the power of the blood. For the church is redeemed by the power of the blood. I am redeemed by the power of the blood. The congregation of God is redeemed by the power of the blood. We belong to Jesus. We belong to God Almighty. Satan has got no power whatsoever. In the mighty name of Jesus. Nedagotea Murugu. Nedakwabararia Ngai wa ngai ciothe, kihoti wa maundu mothe. Jehova, wewe ni Mungu, ndio maana ninakuita Jehova. Somebody open your mouth and speak to your God. Aliye na Ngai wa matu-ini, ucio wiki niwe unyitireire umuthi waku, niwe unyitireire rucio rwaku, niwe unyitireire utungata waku. Eheria meciria maku kuri andu athi. Andu othe no magutiganirie, no Ngai ndangigutiganiria. Andu othe no makwendere guthira, no Ngai ndangitikira uthire. Andu othe no makwendere ucoke na thutha, no Ngai ndangigucokia na thutha. Maandiko ma Ngai maratwira ni gutuoya na iguru. Thĩinĩ wa Isaiah 53 atĩ Ngai agũtuoya na igũrũ na acoke atue igũrũ haraihu mũno. Agatwĩra thĩinĩ wa Isaiah 1:19 that we shall eat the good of the land if we are willing and obedient. We shall eat the good of the land. Nĩtũkũrĩa wega wa thĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai. Ongea na Mungu masahi, mũmenyithie mabataro maku. Utungata waku wa umuthi ndugatuike wa tuhu, ndugatuike wa tuhu. Gukira gwaku gutigatuike gwa tuhu. Marira wanarira, makaya wanakaya, mahotha wanahotha, weruteri wanerutera. Rĩrĩra Ngai itikana tuike cia tuhu. Ngoma ndakonekanya ga gugukinyangĩrĩria, ga gukuigĩra thingo, ga kuhuthira ndungata ciake, itungati ciake acia mena Kristo. Oh my God and my Father, visit us today. Oh, let your divine connection today fight this battle, my Redeemer. By your power, by your strength, let me overcome. Let your people overcome. Let your servants overcome. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Washa watumishi wa Mungu washinde vita katika jina la Yesu. Washa kila akupendao Jehova ashinde vita katika jina la Yesu. Ashiria mkono wako siku ya leo. Nyosha mkono wako Baba wa mbinguni, watu wako wauone, walisibu jina lako. Aliyefinyirika inue, aliyekufa moyo mtie moyo Baba, katika jina la Yesu. Asiyekujua na akakujue katika jina la Yesu. Pamba kwa nguvu na uweza wako, na ashiria uweza, na ashiria nguvu, na ashiria roho ya wokovu, na ashiria kufunguliwa kwa watu wako siku ya leo. My God, you are God in this place we are stepping in, and you are God at the far end of the world. You are God, you are God. Ole Ngai haha tukinyangithitie maguru, nawe
Ngai tuli-inĩ ciothe cia thĩ. Jehova Ngai ndarekereria roho wa ũhonokio, ndarekereria roho wa ũkũri rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Washa mawazo ya watu wako ifunguliwe, washa mioyo za watu wako zifunguliwe, washa wale walio na heavy heart, my God, waondolewe katika jina la Yesu. Naondoa the veil, naondoa the veil, I remove the veil, I remove the shackles, I remove it. In Jesus' name, let the people of God be free. Let the congregation of God be free. Let the altar of the pillars be free. In the name of Jesus, let the servants of God be free. Let our bishop, our reverend be free. Let the body of Christ be free. In the name of Jesus, no more entanglement. Hakuna kutekwa nyara, hakuna kunazwa, hakuna kushikwa na mitego ya shetani. The Bible says that the trap is broken. The trap is broken. The trap is broken. And we are free. Hata mutego ni utegoletwo ni Ngai, na ithuĩ tũgatuĩka a kũhonokio. Mutego ni utegoletwo ni Jehova, na ithuĩ tũgatuĩka a kũhonokio. I declare and decree, let all the traps be broken in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. We thank you. Endelea na kumwombea bishop wetu, endelea na kumwombea reverend wetu, endelea na kuwaombea asubuhi ya leo kwa kazi ngumu walio nayo, endelea kuwaombea nguvu, endelea kuwaombea upako mpya, endelea kuwaombea fresh anointing, endelea kuwaombea speed anointing, endelea kuwaombea hekima ya Bwana, endelea kuwaombea more discernment, more discernment. Endelea kuwaombea waisikie sauti ya Mungu, waielewe sauti ya Mungu, manake amewafanya watumishi wake, amewafanya watumishi wake, amewapea manto ili waongoze hii congregation, ili waongoze hii altar. My God and my Father, matiko hegesho, matiko tukanerwo, matiko hegeshe kanerwo. Oleto ina ya Yesu Kristo. Jehova Ngai mateithie tondu ni andu, mateithie tondu mombe tuona ndoro na rũkũngũ rwa thĩ, mateithie Ngai, ndahoya roho waku na hinya waku cimaikũrũkĩre, cimaihũrĩre na njĩra nene, ũmahũthĩre kũinainia thĩ. Ũtwĩrĩte Jehova atĩ nĩ ũratũtua ũtheri wa thĩ, ũtwĩrĩte nĩ ũratũtua ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũhunjie ngumo ya resurrection, tũhunjie ngumo ya resurrection, tũhunjie injili ya repentance. They are the Ngai. My God and my Father, make them thy light, empower them to make them thy light, empower them to make them thy light. Mekira hinya umatu ũtheri waku. Our Bishop John Githiri, our Reverend KURIA, my God and my Father, do something new in their heart, do something new in their mind, do something new in their planning. Matiko hegesho nira daimono matiko teithio laini deheria bathia ciothe megeka yothe na thigo iria ciambĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma ndacinino hoti rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. And I declare and decree in this big name, the name above every other name, the name of Jesus, the name of Jesus Christ, the Christ who died for us, the Christ who was crucified for us, the Christ, oh my God, who was covered with thorns for us, to set the captive free, to break every curse. In the name of Jesus, I declare no more misleading power. Gotire utalo wa maheni, gotire hinya wa maheni, gotire unabii wa maheni. Oko faru kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, I declare and decree, let the counsel of the Ahithophel be cancelled. In the name of Jesus, in the name of Jesus, let Haman be hanged and let Mordecai be free in this midst. In the name of Jesus, in the name of Jesus, ndatheria ciothi ciothe
ciuthi ciothe cia ndaimono, mibango yothe bangĩirwo kusimu, mahinya mothe marĩ rĩera-inĩ, wĩra wothe ũrutĩirwo kwa riũa na kwa mweri, mawĩra mothe marutĩirwo nĩ ndaimono tũbũri-inĩ na thĩ nyũmũ, ndauga matirĩ na ũhoti, ndamagithia ũhoti, ndamamunya ũhoti, ngoma ndagũtangathĩra ũkomwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ mũnene mwene hinya arogũkoma shaitani na itungati ciaku, we ngoma twarega mĩnyoro yaku, twarega muku waku, nĩ twarega muku waku ngoma, tũtikũgũra thoko yaku, tũtikũmĩgũra mwĩtĩo waku ngoma, tũtikũgũra shaitani, tũtikũgũra thĩna waku, tũtikũgũra ũgiĩki waku, tũtikũgũra ndirimenti ciaku ngoma, tũrĩ na hinya na ndũrĩ ũhoti, gũtirĩ mũndũ wĩyũmbĩire, gũtirĩ kĩũmbe wĩyũmbĩire, tiwe ũheanĩte kĩgongona gĩkĩ shaitani, ndũrĩ na hinya. We believe in God Almighty. We believe in God of Israel. We believe in God of Jacob, the God of Israel, the God of Isaac. We believe in our God who never fails, the God who helped Mordecai, the God who helped Hannah. Ngai ũrĩa waiguire Hannah, Ngai ũrĩa waiguire Hannah, Ngai ũrĩa waiguire Mordecai, Ngai ũrĩa waiguire Jefitha na atetwo nĩ rũrĩrĩ wao, Ngai ũrĩa waririkanire Gideoni nĩonete ta kĩndũ tũhũ, Ngai ũcio wa Mefiboshethu, Ngai ũcio ũkaga, Ngai wa Jabesu, ũcio ũgarũranagia maũndũ, ndonaga irĩma kana mĩkuru, akĩrathima andũ ake. Oh my God, we believe in you. Tũtingĩguoyohio nĩ shaitani, tũtingĩmakio nĩ ndaimono, agonaragũri mũtirĩ ũhoti, mũrĩ ahote nĩ Ngai wa Isiraeli, in Jesus Christo, and neutralize all the powers, every arrangement and organization, anything spoken in hidden places, I declare it now and void in the name of Jesus. Ndatua mĩario yothe yarĩtio rekerio kĩgongona kĩa Ngai, ona andũ a Ngai na niĩ kĩũmbe, mĩario yothe yarĩtio ya kũhĩngĩca ũtungata, ya kũhĩnga ũtungata wa Ngai, ya kũhĩngĩca kĩgongona kĩa Ngai, ya kũhĩngĩca rũru rwa Kristo, ndamĩtua bure mĩario ĩyo ĩrĩa yarĩirio kũrĩa kwĩhithĩte mũno, ona kũrĩa very open, ndamĩgithie hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndaunanga matharaita mothe magetetwo nĩ ũthamaki wa nduma, na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũharaganie kĩrĩa gĩothe kiumĩte kwa mũcukani, naguo mũmera ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ our Heavenly Father. Whatever plant that you have not planted, let it be uprooted. Washa ing'olewe, washa ing'oke, washa ing'oke. I scatter in Jesus' name. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Tumshukuru Bwana kanisa tunapoendelea na maombi. Tumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Simama na miguu yako ukiweza. Tuko katika vita. Na wewe umekuja vita. Hakuja vita akiwa ameketi. Kama uko na uwezo wa kusimama, simama na ung'ang'anie maisha yako. Simama na ung'ang'anie wokovu wako. Simama na ung'ang'anie watoto wako. Jehovah.
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Iraka ya motoka ni atoke kuigwa kiwa mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Bwana, nena na mimi Yahweh, nena na mimi Bwana, nena na mimi, nena na mimi Bwana, nena na mimi. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala wewe, tawala ibada yetu Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala ibada yetu Bwana, tawala wewe, tawala utuongoze Bwana, tawala Bwana, utuongoze Bwana, tawala wewe, tawala twakungojea Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala twakungojea Bwana, tawala wewe, tawala twanyenyekea Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala twanyenyekea Bwana, tawala, tawala ibada yetu Bwana, tawala, tawala ibada yetu Bwana, tawala wewe Bwana. Ogwo niguo twaiga gatorome ka uthingu. Oya ithenya riaku nigetha utaware, utaware mundu uria wi TV-ini, utaware mundu uria wi mwena wa YouTube, utaware mundu uria wi mwena wa Facebook, ona utaware wothe wi thiini wa kigongona giki. Tugithie kuigua kiugo giaku Mwathani, kugerera ndungata yaku Pastor Ruci, twahoya tha ciaku na wega waku iguru riake, nigetha utuike wa kumuhuthira ta coro yaku, nigetha utuike wa kumuhuthira uria bangite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu twakiria na twaregana naguo ni roho wothe wa confusion, roho wothe uria uthogothanagia macini, niguo twauharũrũkia rĩu, twawambĩrĩria kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya hinya waku, twahoya tha ciaku ituĩke cia gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩtũihũrĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Wega waku na ũtugi waku reke ũtuĩke wa gũtũtungatĩra. Thamakĩra mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ, thamakĩra mũthuri wĩ kĩgongona-inĩ, mwanake na mũirĩtu, ona arĩa othe me njĩra-inĩ magĩũka, hĩndĩ ĩrĩa megũka gwĩturanĩra, reke hinya waku na tha ciaku ona gũkorwo ho gwaku korwo thiini wa kigongona giki. Muthenya wa umuthi ndũgũkorwo wi wa kawaida, muthenya wa umuthi ndũgũkorwo wi wa kawaida, nĩ tondũ nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Arĩa mateng'eretio mekũũrĩra gwaku, arĩa marangĩrĩirio nĩguo kũmoya na igũrũ, arĩa marwarĩte maingĩra thĩinĩ wa kĩgongo nĩmekwamũkĩra ũhonio, arĩa mohetwo macegera-inĩ maingĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩmegũtua segera yothe
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ wothe ũkũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku ona arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ YouTube na Facebook kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie tondũ wĩ gũkũ nĩgetha ũrekererie tondũ wĩ gũkũ nĩgetha kĩrĩa andũ aku merirĩria ma ngoro cia andũ aku reke mamũkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega reke mũndũ ndakainũke ũrĩa aingĩrire na kĩgongona gĩkĩ reke mũndũ ndagacoke na mũciĩ ũrĩa aingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona nĩwe ũkũruta wĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũgũthamaka no thamaki wa matu-inĩ twahoya thamaki wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ ũthamaki wa matu-inĩ rimayandara babozaya ũthamaki wa matu-inĩ ũthamaki waku Ngai ũthamaki waku Gatũrũme ũthamaki waku Jehova nĩguo twahoya ũthamake kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena ciothe iraikĩarwo magongona maraire makĩambarario wara wothe wa thiri-inĩ mĩbango yothe ya thiri-inĩ ĩrĩa ĩ thamaki-inĩ wa nduma twathatio magongona mothe twathatio magongona mothe twathatio magongona mothe marĩa me kinyume n'ũtungata wa ũmũthĩ thamakĩra kanitha waku thamakĩra ndungata ciaku thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nawe principal ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ mĩbango yaku yothe nĩyo twaharagania nĩyo twathatia twauga ndũkũnyita anga ya kĩgongona twauga ndũkũnyita mahoya ma andũ a Ngai twauga ndũkũnyita mathaithana ma andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wathanĩire Danieli hĩndĩ ĩrĩa tũrĩte etereire macokio make no he kiugo kĩrĩa wamwĩrire atĩ wacoketie na mũthenya wa mbere no mathamaki ma rĩera-inĩ maroho ma Pacia maroho mothamaki wa nduma nĩmo manyitĩte mĩgwate mahoya ma Danieli rũciinĩ rwa ũmũthĩ igongona rĩothe rĩkũrutwo thĩinĩ wa kĩgongona tũiga rĩtikũnyitwo mĩgwate tũiga rĩtikũathakwo nĩ mothamaki ma rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu oya ithenya rĩaku Ngai twetie mũraika wa mbara nĩgetha rwe na ũthamaki wothe wa ndaimono nĩgetha rwe na ũthamaki ũrĩa othe ũritũhagia mahinya marĩa maritũhagia anga macio ti portion itũ dryness thĩinĩ wa kĩgongona that is not our portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya gũtuĩkania twĩ thĩinĩ wa presence yaku twahoya gũtuĩkania twahoya gũtuĩkania twahoya gũtuĩkania ũtungata wothe ũgũtungatwo twahoya gũtuĩkania twahoya gũtuĩkania thĩinĩ wa presence yaku wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ wĩ hinya ta waku gũtirĩ ũhotani ta waku maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga twanyita meciria mothe mĩgwate marĩa mambararaga kinyume na wendi wa Ngai twanyita wara wothe twanyita mĩbango yothe yambararagia ĩgatuĩka rũgiri nĩgetha wendi wa Ngai ndũgatunyanĩre nĩ twagũithia ngiri ciothe iria ingĩambarara nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ twarũgama na kiugo gĩaku ũtũhete hinya na wathani wa kũng'aũrania na wa gũthũkangia every hidden agenda ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩirwo kanitha waku twauga gũtirĩ
hinda na njenda one mwekorera muthenya wa umuthi ni tondu wa wira waku uyu niwe othogoreire urutite thogora gaturume ka uthingu ugikua mutharabaine gaturume kari hinya nigetha wigurire kanitha na thakame yaku nikio hinda na njenda yothe iria ngikugerio kiria wigurire na thakame nitwathatia in the name of Jesus. twambararia hinya wa Ngai ihiga riria riaigereirwo kaburi-ini ritiagirereirie muru wa mundu kuriuka ihiga ritiagirereirie kuriuka kwa Jesu Kristo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtiramakania nĩ mahiga maigana maigĩtwo makũhingĩrĩrio ũtungata ũyũ gũtiramakania nĩ nyambo cigana cigĩtwo nĩ thũ no kĩrĩa Ngai abangĩte gĩtiĩgirĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩa nĩtwambararia rĩtwa rĩaku we wainamagĩrĩrwo nĩ makerubi na maserafi we wainamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo we wainamagĩrĩrwo nĩ athuri 28 maturũraga thũmbĩ ciao ramacekarababosa makoiga gũthera we mũtheru makoiga gũthera we mũtheru ũguo nĩguo twoiga twĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ we mũtheru Ngai we mũtheru Jehova ũrũaga mbara ũkahotana gũthera we mũtheru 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ twetia mwaki ũrĩa wahoraga kuma kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru twetia hinya wohonio kuma kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru twetia hinya mwathani ũrĩa gũtũma andũ aku matuĩkanie kuma kĩgongona-inĩ kĩa matumbĩ tũtirĩ ho gwetha mĩaki ya kũngĩ tũtirĩ ho kũinamĩrĩra kaingeni tũtirĩ ho rikayandarabobosa kũinamĩrĩra kaire itarĩ matũ no twĩhomo gũthagaia twĩhomo gwĩta ona twagwĩta ũhororokaga na ũgatũigua twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga wendewe tũgũthagaia wendewe tũgũgoca wendewe tũkwamararia thamaka kĩgongona-inĩ ũrĩa wothe ũbangĩte wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthĩnjĩri kũrĩ ndungata ciaku arĩa mehokeire ũtungata ũyũ ona kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mehokeire mũthĩgi wa kĩgongona gĩkĩ arĩ we Bishop John Githiri kĩrĩa gĩothe ũharĩrĩirie arekereirie nĩ tondũ wa andũ aku twanyitithania meciria make na kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe ikũrekereria kiumĩte ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũragwo kĩu nĩgĩkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩo kũmwona nĩguo egwĩka kĩrĩa kuohora Jehova nĩ ũkuohora tondũ kĩrekereirio kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ mũthamakĩre marĩ na reverendi Rejo wa Ngai kĩrĩa gĩothe ũgwĩkĩra tũnua-inĩ twao ona kũrĩ atungatĩri othe arĩa wĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ uma ciugo ciaku thutha kũgerera kiugo kĩa Isaia atĩ nĩ umaga ciugo cia ndungata yaku thutha ũgatigĩrĩra nĩ ciahingia ũrĩa igũrũ rĩkũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũkũgarũranio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere
niguo uria muthamaki iguru ribangite amen uthamaki waku Ngai niguo Ngai ni uthamaki kigongona giki nikio thamaki uria we wendete Ngai ihoya riria twahoya twi ngwataniro Ngai wendi waku ni wikike reke wekike wendi waku ni wikike reke wekike wendi waku ni wikike reke wekike wendi waku ni wikike uthamaki waku uthamake uria we wendete uthamake kigongona-ini giki na kigongona kia matu-ini utungata wa umuthi twaũnyitithania na kigongona kia matu-ini wirutire wira riwe wigoshithia riwe hari ithuĩ nĩ kũnyiha nawe wabarare ithenya rĩa maũndũ mothe ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo twacineana kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru shangilia Yesu amen. Karibu sana Pastor Ruci na Ngai akũrathime. Thank you. Muno reke ituikare thi ni undu wa kanya kau ndarikia kuheo ti kwagirira na ti gwika wega no tutha cia Ngai muthenya wa umuthi na ni nguhoya pastors aria me guku moke maikarire ite ici cia mbere. Eric Maina pastor wa Qatar ni ungiukite mbere, Pastor Irongo ni ungiukite mbere na pastors aria me guku na Ngai ni ekumurathima tondu gutuo muriithi ni Ngai icio notha Ngai arikitie kuigua. Ngetwo Pastor Ruci Njoki ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni muriithi na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Tutiri undu tumenyaga hindi ria twi mbere-ini ya Ngai tondu nikio turaragiririo tukarariririo tukerwo ni kuri na mugomano ungi tondu tuthiaga tugitheragio o muthenya na hindi ria mundu agatherio agirire arikirire guthera ni kwirwa kerwo na mandiko thiini wa Isaia ati hingura kamurango gaku muira wa mathuguta makwa ndikitie kumarekereria nie ndi Jehova. Kuoguo tutikoyagirire tari o uguo kana tuoyagirire tari tuhu kukaga nyumba-ini ya Ngai kana kuheo mweke ungi nigetha tukorwo thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu twiho nigetha turutwo ni Ngai. Na kuoguo ni ngunyiha muno ngimunyita ugeni muno thiini wa nyumba ya Ngai tuigue uria Ngai witu ekwenda gutwira tondu mundu ndari undu oi mundu ndingihota kwaria mandiko tondu ndioi ndingihota kuhunjia tondu ndioi ndingihota kuratha tondu ndioi ndingihota kuina tondu ndioi ndiri undu ingihota ona umwe. Jesu Kristo ni erire Pilato akimwira gutiri undu ungihota tondu ni amwiraga ndina hinya wa kuga wohorwo akimwira nduri undu ungihota utahereirwo iguru. Na kuoguo na ithue muthenya wa umuthi undu uria Ngai ekwenda tuigue twi mbere-ini yake ndiri undu nie ingihota kwaria kana kuheana utaheanirwo kuma iguru ni Ngai. Na kuoguo ni ngunyiha muno ndi mbere-ini yanyu ndi mbere-ini ya thikiriria ndi mbere-ini ya eroreri tukirianira kiugo kia muoyo. Gwenda tuthie thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria Macakaya Lamentation ibuku ria Macakaya nigetha tuigue kiria gitumaga tuke o muthenya thiini wa nyumba ya Ngai na mweke waheanwo tugathaithaga Ngai atuhotithie tukorwo turi kuo. Macakaya 4 namba cia gutara buku ya Gikuyu ni 959 ni tukinyite ho ati he ikae thahabu iri gugithitai thahabu o iria ngebu muno kai iri kugarurukai
mahiga ma nyũmba iria nyamũre nĩ maite magomano-inĩ ma ing'aratua ciothe cia itũũra. Kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita-ĩ? Tondũ Mathayo, maandĩko thĩinĩ wa Mathayo nĩ mangenagia, maugaga atĩ tũkembete ta thahabu ĩrĩa ĩrĩkĩtio kũgerio mwaki-inĩ maita 7. Yagererio mwaki-inĩ rĩa mbere ĩkonwo nĩ yathera, ĩkagerio rĩa kerĩ nginya maita 7, o nginyagia ĩgetwo thahabu ya Ofiri thĩinĩ wa maandĩko ma Matthew. No haha kiugo kĩa Ngai kĩaiga kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita-ĩ? Tondũ thahabu ĩno-rĩ ĩtheretio ĩgacoka yatherio, ngatherio niĩ nĩ Ngai, ngaiguĩrwo tha, ngaheo nginya kĩgongona gĩa gũtungata, ngaheo nginya wĩra ũrĩa ngũruta. No thahabu ĩno theru ũguo-rĩ nĩ ĩbataraga hinya wa mwanya ũrĩa Ngai aheanaga. Thahabu ĩno nĩ ĩbataraga roho wa mwanya ũrĩa Ngai aheanaga kuma matu-inĩ. Thahabu ĩno nĩ ĩbataraga nginya kwĩrutĩra kwa mwanya kũrĩa Ngai aheanaga kuma matu-inĩ, ũtekũrora kana nĩ ũronwo kana ndũronwo. Thahabu ĩno nĩ ĩbataraga wega wa mwanya ũrĩa umĩte matu-inĩ, nĩgetha mũndũ arĩkie kũrũgama, maũndũ maya mothe marĩkie gũkorwo matiratũma thahabu ĩgĩe na gĩko. Thahabu nĩ ĩgĩaga na gĩko, na haha Jesu Kristo nĩ arĩkirie kũũrio nĩ arutwo ake, akĩũrio, Mwathani, mũndũ angĩkwĩhia maita maigana? Jesu Kristo amerire atĩ mũndũ angĩkwĩhia maita 7, maita 70 mũthenya ũmwe. Kuonania atĩa? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhia maita 490 mũthenya ũmwe. Kwoguo-rĩ, tũrabatarĩkana nĩgetha thahabu ĩno ĩikare ĩtheru, kũrekanĩra ona ithuĩ enyewe kwĩrekera. Nĩ tondũ ithuĩ mahinda marĩa tũikaraga kũrĩa gũtũmaga thahabu ĩno ĩgĩe na gĩko, na nĩgetha yonwo nginya nĩ thitĩte. Ĩgĩaga gĩko tondũ niĩ he ũndũ ndeka, na ũndũ ũcio ndeka ndũnathi ũrĩa kwagĩrĩire. Kwoguo waga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ngaga kwĩyohera na ngona mũndũ ũngĩ atĩ ona nĩ ng'ani ũratũmire gũikare ũũ. Kwoguo thahabu ĩno ĩgakorwo nĩ ya thita. Tũroraga tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩ pastor, ona nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ona nĩ mũrĩithi, nĩwe ũrathinĩkanirie, nĩwe ũrekire ona, nĩ kĩhumo gĩakwa. Aca, ti kĩhumo gĩaku. Tondũ ũhoro wa kĩhumo gĩaku nĩ tũhetwo na tũkonio ũrĩa tũgwĩka. Na nĩkĩo tũkaga o mũthenya nyũmba-inĩ ya Ngai tũrutĩrwo magongona, nĩgetha tũtigithũkanio na ihumo citũ. Na twatigithũkanio na ihumo citũ, haha nĩwe rĩu, haha nĩ niĩ, ũhoro wa thahabu ĩno gũthita. Ihĩ cia Zayuni-rĩ, iria ibata ũũ, o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru-rĩ, rĩu kaĩ ikĩonetwo o ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba, o tarĩ wĩra wa moko ma mũmbi-ĩ. Ihĩ icio, na mũririkane hena maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, hĩndĩ ĩrĩa Elisha arĩkirie gũkĩra rũĩ, aimĩte kumagaria, yani rĩrĩa eragio nĩ ariũ a anabii atĩ nĩ ũramenya mwathi waku nĩ egũthiĩ, nake augaga, inyuĩ mwĩkirĩrei oki. Nĩ tondũ Ngai nĩ aguũragĩria anabii maũndũ, we nginya wĩ hakuhĩ na ndungata kana ona wĩ mũthĩnjĩri, tondũ Elisha arĩ mũthĩnjĩri, ũkaga kũguũrĩrio ũndũ, no Ngai akaguũrĩria mũnabii harĩa, na we nĩwe mũnabii ũcio ũraguũrĩrio maũndũ, nĩgetha wonwo ũrĩa ũkũrũgama, na ũguũrio ũcio Ngai arakũguũrĩria nĩgetha wonwo ũrĩa ũkũrũgama na mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ Elisha ndamenyete na ndaguũrĩirio, no ariũ a anabii nĩ maguũrĩirio na makĩmenyithio atĩ Elija nĩ ararĩkia gũthiĩ. No Elisha eragwo nĩ Elija, ikara hau, thiĩ harĩa, ndatũmwo nĩ Jehova harĩa, akaiga ndingĩgũtiga. Ningĩ agathiĩ akahĩtũka kĩgerio, akerwo coka Jehova anjĩra thiĩ kũna, aca ndingĩgũtiga,
nginya ndagika ya muico na niho hakinyire akirwo ahoe kiria ekwenda akiuga aheo hinya wa Elija maita meri. Elija akimwira ni wahoya undu uri hinya no riri wanyona ngithie niguo urigia na undu ucio. Kwoguo ri ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ ũthĩnjĩri ũngiumĩra wa gũkwĩra ehera haha kana ĩkona ũthĩnjĩri ũcio naguo nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũthĩnjĩri anjĩre ũũ ũkaiga ngũtwarana nawe tondũ akorwo nĩ Ngai aimĩte thutha gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma ũmũrekie. Akorwo ti Ngai aimĩte thutha angĩkwĩra coka nĩ ndatũmwo hana nĩ ũgũcoka no tondũ nĩ Ngai aimĩte thutha ũgũtwarana nake nginya ndagĩka ya mũico wone mũico wa njĩra ĩno nĩ tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie njĩra ĩno na njĩra ĩno ũratwarwo ũthiĩte wonereirio nginya wone mũico wa njĩra na kwoguo ithuĩ tũranogera gatagatĩ atĩ nĩ kuona nĩ twarĩkĩrĩrio kĩrathimo ũmũthĩ na bishofu ũmũthĩ ningĩ nĩoka nĩatwĩra nĩatũgwetera aiga torĩa Jesu Kristo aigire atĩ thiĩ wĩre mbũ ĩyo ona rũciũ na matukũ atatũ ngũkorwo gũkũ ngĩhunjia niĩ nani ngauga nĩ ndarumwo nĩ mũthĩnjĩri na nĩwe ũrarathimanĩte ngaga gũkinyĩrĩra njĩra ĩrĩa anyonereirie nĩgetha nyone mũico wa njĩra nĩgetha hakinyĩrĩre anjĩre hoya kĩrĩa ũkwenda kũheo. Tũtikae gwĩciria atĩ twarekia njĩra ĩrĩa Ngai arekereirie atĩ nĩ tũkuona marigĩrĩrio ma njĩra na hau nĩho aheirwo hinya na agĩikĩrio nguo ngari cia mwaki igĩũka ikĩmũhuria akĩrĩkia kũrekeria Elisha nguo na arĩkia kũrekia nguo ĩyo amĩoire agĩkora rũĩ akĩrĩkia kũgũtha maĩ mau na hakĩgĩa njĩra akĩhĩtũka no mwena ũrĩa rĩ nĩonire ihĩĩ na ihĩĩ citirĩ ũru na mũndũ rĩrĩa onire ihĩĩ nĩ ciamwanjirie kũmũra kĩhara gĩkĩ one kĩhara gĩkĩ torĩa nawe ũngĩkorwo umĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ume ũgĩakana mwaki nĩ tondũ wa ũtugi wa matu-inĩ ume werũhĩirio ciĩranĩro ume werũhĩirio hinya ume ũikũrũke wanjie kũigua mũndũ agĩkwĩra ta mũrore ta rorore ahana we nawe wage kũmenya atĩ nginya gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gũgwĩka atahereirwo igũrũ wanjie kũruma ihĩ icio tondũ acirumire na akĩgwetaga Ngai nacio ihĩ 42 nduba igĩrĩ ikiumĩra gĩthaka igĩũka igĩtambura ihĩ icio na kwoguo kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩa atĩ ihĩ cia Zayuni rĩ iria ivata ũũ o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru rĩ rĩu kai kĩonetwo ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba o tarĩ wĩra wa moko ma mũmbi ndigithũ cia rĩũmba nĩ tũkũrĩ na maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya marĩa maugaga atĩ Ngai anyitaga rĩũmba akomba tondũ atwarire Jeremaya kĩrugutĩro-inĩ kana kĩganda-inĩ gĩa kũmba nyũngũ atĩ nyũngũ yanyitaga ĩkoywo rĩũmba ĩkombwo ĩgathũkana yathũkana ĩkomboranio ĩkombwo rĩngĩ nginya yagĩrĩre na ĩkinyanĩre harĩa yagĩrĩire na ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha harĩa hatagĩrĩire tũkombwo tũgacoka ndoro ĩyo ĩgakimanio kana rĩũmba rĩu rĩkomboranio na hĩndĩ ĩrĩa tũromboranio nĩ tũgĩaga na mathũgũta nĩ tũrakaraga nĩ twĩiraga nĩ twĩmenaga nĩ twĩthũraga ona tũkaigua na ndigakinya kanitha kau rĩngĩ ona TV ĩno ndikenda kũmĩona rĩngĩ wona nginya ta TV ĩroka gũka Theophilus ũkaigua na ndingĩenda ũkamĩthiorania nĩ tondũ wa mang'ũrĩka kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita ũmenye waga kwĩyohera nĩ ũndũ wa mahĩtia macio ma kwĩhũra we ũgacoka ũkaigĩrĩra ũrĩa mũtwaranaga kana ũkaigĩrĩra ndungata cia Ngai ũkaiga ona ndungata icio nĩ ithinĩkanagia ndungata icio itiũĩ kũrera ndungata icio ikinyaga handũ igathinĩka thahabu ĩrĩ gũthita na thahabu ĩrĩ gũthita kaĩ kĩndũ gĩthitu gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai kana nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai
tuheagwo uhoro wa Ngai uyu na njira nene tukonio uria Ngai e mutheru na nima Ngai ni mutheru tondu utheru wake ona gutire mundu ungihota kuhanania na kindu tukirwo uria Ngai e muthingu uthingu wake ndungigerekanika na kindu tukirwo uria Ngai e wa ma no horo wake wa ma ndungigerekanika na kindu tondu kigongona giki kiambitwo gitina-ini gia utheru no thingu no horo wa ma na hagathie hagakinya handu we ni tondu thahabu ni ya thita uri kiugaga kigongona kiu ona tondu kiragwo gitiohoraga kigongona gitire na thina iguru ritire na thina nie ndina thina we niwe wina thina tondu thahabu yaku ni umirekereirie na ya thita na hindi iria wonererio njira ciaku iria kugerera nigetha uthambie thahabu ino theru tondu Ngai aramitheririe no raneo itheru we nawe wonererio ri uguthera ni undu wa guthitia thahabu ukathuguta ukanjia kuga ona ndioi kuguo nginya murimu uria Ngai egukuhonagia murimu ucio uriukaga oriuka ugacoka naguo oriuka ugacoka na thina waku oriuka ukainuka urio muohe oriuka tondu ni uregire thahabu itherio kiugo kia Ngai gathi na mbere kaiga atiri gwata ombwe ni iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio mwari wa kirindi gitu ri atuikite mwagitha ota nyaga cia weru-ini nyaga cia weru-ini maandiko mau me thiini wa Ayubu tondu nyaga thiaga ikarekia matumbi ikamatigania ona ndingimenya kana ni megukomererio nayo ecokaga igathie gakomereria matumbi mangi kuoguo ri mwari uyu ni ndirerwo ni njagite tha tondu tha iria Ngai arabatara tha iria Ngai arenda ona hindi iria ndatua kurutwo ndingicienda ongoro ni hindi iria kiugo kirahunjio ona ongoro ni mitambo-ini ongoro ni YouTube-ini kana Facebook-ini ndingienda ndina toro ndiguthikiriria tha 10 ni tene muno na ndikuhuna toro tha 4 ri ngukoma mathaa maigana ongoro ni YouTube-ini o uguo ati mbwe iria Samson anyitire akiohithania igiri agicoka agicimundia mwaki nigetha ithie igokirire ngano ya Filisti tondu nigetha Ngai akunyite akurehe hakuhi nigetha Ngai akuhuranire mbara ndari njira atangigera mbwe icio ri irerwo nginya ni irutaga nyondo ikahe ciana ciacio ikongithia no nie nawe tutire na tha nginya mwana uria wi kigongona-ini nginya mwana uria wina kuu thi tondu kigongona kiharurukitio ni Ngai nigetha gikure andu aingi ndungiheana uhoro uria wagiriire uricaragiria maundu maku uke wire andu pokea ndungimera uhoro muritu toria uhoro muritu waririo ni Isaia ati uyu niguo uhoro muritu uria ukonie Turo ndungiheana uhoro muritu ona ndungiheana ndumiriri nditu urendo maundu maria mahuthu ati amukirai mawira amukirai indo njega amukirai makari wendaga o macio ukahaka ukahana ni hindi urathitia thahabu handu ureke mundu uyu akumuthe thahabu kuria ethiteire we urenda o guthitirira kiugo kia Ngai gikaiga ati ona mbwe ineanaga nyondo na mumenye hindi ria ruthingo rwakagwo ni Nehemaya aria mamanyururagia moka makamera nginya thingo ici cianyu no igũithio nĩ mbwe kuoguo ri thiini wa nyumba ya Ngai maandiko makauga atia verse 4 rurimi rwa kana karia kongero rwanagwatana na karakara ni kunyota twanari tuhoyaga irio na gutire mundu utwenyuragira twana tutu rurimi rwatuo runyitanite na haha karakara ni kunyota ni kuhoya irio tondu mundu ni arenda kumenya akauga atiriri handu hana turathomithirio harathi atia kiugo giki ri githiaga atia we thikagiririo TV ona ndungihe twana tutu nyota ni nyingi rurimi na karakara ni haha uria toi karakara ni gatu haha thiini
rurimi nginya na karakara ikanyitana ni kunyota kugu twana tutu ona ndungienda tondu urona ni wiganire uraigwa ni ukinyire we nduri undu ungi urenda ona ciana ici ndungicirora cirahoya irio tuhei ona waigua uhoro ndungienda na mundu ngiamenye aigue kana kwi kiugo kihunjagio urekereirie ciana cia Ngai inyote urekereirie ciana cia Ngai ihute na wa mbere nginya thahabu yaku no umithitirie koguo haha ri ihoya riakwa muthenya wa umuthi o turio mahoya-ini tutingihota gukuhiriria kigongona kia Ngai witu turikitie gukorwo twina giko na Ngai ni mutheru na ndenda nduma ni mutheru erire Musa ni mutheru na akimwira thie wire andu akwa mathie metherie nigetha moke magomane nanie no andu aya matigana gutaukirwo ni rwario rwa Ngai mathire makioya igata makioya thabuni magikumutha nguo na henderia Ngai okire akorire matherete iguru no thiini wa ngoro ciao kai thahabu iri guthita thahabu iri ngembu muno iri guthita maandiko magathi na mbere makaiga atiriri aria marariaga irio thuranire riu maikaraga barabara-ini mekonotete koguo nginya mundu urokaga akarugama kigongona-ini akaria uhoro wa Ngai tondu ndarenda kwirwo thahabu ni yagia giko ndarenda kuhutio ndarenda kuonio mahitia we wendaga kwirwo nginya riria uthire wathie maundu-ini matagiriire urenda guka wirwo ni wikite wega thahabu ni thitu andu acio marariaga irio iria njega makaheanaga uhoro uria mwega kigongona-ini kai ni mekonotete Ngai tuiguire tha aria marerirwo na nguo iria ndune riu mahimbiirie ciara iria ciarurua nguo ndune thakame ya Jesu Kristo andu acio mararerirwo na thakame ya Jesu Kristo makonio bata wa thakame makarikia kugweta thakame igatuma maundu maingi mohore na mohoke andu acio mararoraga iguru guo makaiga Ngai ndahoya muraika waku wa bara makahotana bara na magatuma kanitha wa Ngai uhotane kaya acio riu ri meciara-ini cia rurua tondu matirenda kwirwo thahabu ina giko matirenda kwirwo thahabu ni thitu naho haha ni hakwa nie kiugo giki gikiaria o tugithie na mbere na mahoya muthenya wa umuthi nigetha igongona riria turirutirwo ni ndungata cia Ngai muthenya wa umuthi tukorwo ngoro citu tuciamurite na tugacitheria tugatheria maroho maitu tugatheria miri itu tugatheria maguru maitu ati nginya magikinya ngoguo tukorwo twitheretie mbere-ini ya Ngai tondu Ngai ndangiikara handu he giko ndumiriri iria ikurekererio muthenya wa umuthi waga kwirira ndaga kugaruruka ikurekererio na nguikara o uguo ndi njikare o rurua-ini njage gukorwo ndihumbite nguo ndune ngorwo irio iria ndirariaga njega ndacoka o gwikonota ni undu wa waganu wa mwari wa kirindi gitu ni munene ona kuri uhitia wa Sodomu koguo kwi mahitia mehithaga tukona ati o Sodomu uhoro wa arume gukomania na arume ucio noguo wihia no tutirarora ndirarora nie thiini wakwa ati kana gaka karakaya ni gia kuria ri kana gaka karakaya ni gia kunyua ri ndikahete itata ria mai rigana atia ndikahete kiugo kiama kia Ngai kiigana atia heanite ugurio wa Ngai uria ndutitwo naguo thiini wa kigongona atia kana no kureka ndirareka kana gaka turona wihio ucio no kiugo kia Ngai kiratwira ati waganu wa Sodom na Gomora uria muramenya wega biu ati Loti guokire araika magiuka maginya makirugama murango-ini wa Loti maigaga reke tuingire
reke moka kwa Loti na warume aitora riu mateng'eranirie na araika acio matiamenyaga ni airaika maugaga reke tuke tumagwate na hinya no nake Loti haha mundu wa Ngai ni arenda thahabu yake ikare uri ngembu nigetha Kristo akigira kanitha akorwo thahabu yake ti thitu aramera woi ndamuthaitha ndina iretu akwa na nigathirange matire monanwo nao ni arume ndamuthaitha rekei ndimunengere airetu aya handu ha mwike giko kiigana uguo nie nawe ni undu wa Ngai na ni undu wa kanitha wa Ngai niki giakwa ingiruta njuge mwana uyu wakwa ona emwiretu gathirange kaba ndimuneane mumwanange no mutikanange agenia macerete kwa Ngai ni ha ingikinya kana we ni ha ungikinya uge ati undu uyu wakwa ndauruta igongona na ndauruta ihaki ni undu wa kanitha wa Ngai ndukae kuhakwo giko na kuoguo ri turona mahitia ma Sodomu no tutirona ithue mahitia maitu nie ndirona mahitia makwa makung'ung'ua na ngoro ndirona mahitia makwa makumena mundu na maitho ndirona mahitia makwa mavayo ndirona mahitia makwa mathieya na muhuthia tondu icio ni thigari cia ngoma na we ugaga ati nie nduhuranaga njugaga mwaki ugoka othe makagwa njugaga mwaki uke mwatu maingi mohorwo no nduramenya ati ni undu wa thieya na kuhuthiriria we muthigari wa Saitani thieya na muhuthia ni thigari cia ngoma na ithigari cia ngoma hindi ria ucinyitite gwaku we uriugaga urarua mbara cia Kristo no urarua we muthigari wa Saitani na kuoguo thiini wa kanitha wa Ngai hindi ria njikarite hana ndina thia na ndina muhuthia na maundu maria mangi meritwo ngira ati ndi njukite nigetha ndathirwo maundu mega njukite nigetha neo maundu mega njukite nigetha njigue mugambo kuma matu-ini ndi muthigari wa Saitani tondu Ngai ndaratungata na muthigari wa Saitani Saitani na andu ake muri moria mwaki-ini nigetha merorere uria gaturume arainirwo ni ngiri na ni uria mundu uria utekureka thakavu yake ithite na irathitio ni kaundu kanini tu nginyaga guthugunda mandiko thiini wa Mathayo 7 marauga mutikane kuanire nigetha na inyu mutikane kuirwo koguo urakira uguo kekuira mundu kiu githomo na tugukimenyaga ni tukumenyaga no mutumia ucio mutumia noyo onoyo kuhunjia oi to nginya tondu niona ni tha ndaiguirwo ndaheo kamweke tugukimenyaga no Rebeka urirugama hau oi aca atungatiri aria makinyire tene kanitha uyu ti wa mundu kanitha uyu ti wa Rebeka ti wa Ruci ti wa Mwai ni urio kinyire tene akinya tene ambiriria twakorererwo Pastor Daniel ngire na guku mbere mwathani agocwo karibu sana ungire na guku mbere kwoguo ri tukaga gweterera uge wa Ngai tukaga gweterera maundu ma Ngai tukaroraga ati tukiuy uria guguthie ni ona ndiguthie kiungano kiu tene nguthie o haria Pastor Bishop na Reverend mariukira ndethi hau thie nyitukitie kirathimo ukorwo riu we urenda ati o uri okuhaijaka kirathimo na kwoguo ri maandiko makaiga atiriri ati andu a kuu gwake aria ekirire matherete gwitharuji mari eru kuri mwitha ni igana moe mwitha mundu we mwitha amen mwathani agocwo ni eru kwi mwitha Eric Maina niwe mwitha ni mutu amen andu acio ni eru kwi mwitha mari eru kuri mwitha ni iria mari atune mwiri gukira ruru ria ndune
gukuhwo kwao no tagwa kahiga ka goro karia getagwo yakuti kumuthurwo kuria ukumuthuritwo na ni gukumuthurwo kuria ngumuthuritwo hindi yo itanareka thahabu ethite kwahanaga gwa kahiga kau kuguuririo ingenagie kaiga ati kwina kahiga kena ritwa ria mutuano kahiga keru na gutire mundu ungi uiritwa riu tiga nie na Ngai haha he kuringana no ria ukurutira uhonokio waku wira thiini wa maandiko ma Efeso ati rutagirai uhonokio wanyu wira mukiinainaga kurutira kuria kurutira uhonokio waku wira nikuo gugutuma ukinyanirie hau ha gukorwo wina kahiga kau utari mundu ungi uiritwa riu ona muthuri waku ucio wendete muno ona ucio wendete muno wa hakuhi ona ucio muhoithanagia muno kahiga kau ndoiritwa riu rina Ngai tu nawe kiugo kia gathi na mbere kaiga na riu mothio mao mairite ona gukira ikara magithie na cia barabara matingimenyeka tondu mairite ta njira mundu airite gukira ikara niki kingikiirwo gukira ikara we kindu kingikiirwo gukira ikara ta njira mundu ni aira gukira ikara ahana atia mundu ucio ona ena ritwa nginya saitani ndangimuhe ritwa tondu ni aira biu na gukira ikara na ni mahitia makwaga kwiohera ikonde cia mĩrĩ yao ciũmanĩrĩire na mahĩndĩ nĩ ngũgũnyaru ikoma o ta mĩtĩ na haha nĩ wega tondũ no gũkĩruta tũreruta ũhoro wa kũgũnyara ta rĩu ũguo twanakorwo na acũcũ aitũ twanakorwo twĩnao ũguo ũrona rĩngĩ ngothi ĩnyitĩte wega tũnyama tũgekĩnda wega ũgakora rĩu ngothi nĩ cuhire ya gũgũnyara rĩu atĩ ona no woe rũa rũu ũguo ũrũrute ũrũtigithũkanie na nyama koguo marerwo magũgũnyarĩte makoma ta mũtĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kĩmwe kĩngiuma hau kava arĩa moragagwo nĩ rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu amu acio nĩ gũthaha mathahaga marĩ ahungure nĩo nĩ kũhukĩrwo nĩ maciaro ma mĩgũnda moko ma aka arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao enyewe nacio iratuĩkĩte irio ciao hingo ya kwanangwo kwa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ Jehova nĩ akĩhingĩtie marũrũ make na ndatigĩrĩre agagĩthothora marakara make marĩa mahiũ nĩ aikĩtie mwaki Zayuni naguo ũkarambia gwata o itina ciacio kwoguo rĩ haha rĩ tũrerwo ũhoro wa ũrĩa atumia o enyewe marugĩte ciana ciao na thĩinĩ wa o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kana thĩinĩ wake na kana gaka nĩko ũrerwo ũkahe irio ũkahe iria ũkahe gĩa kũnyua ũkahe o mũthenya no ithenya rĩa kana gaka gũkarera na gũkamĩkĩra njute iria ciagĩrĩire kana gaka nĩ gũkaruga ũrakaruga na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte twĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩgarũrũkire tondũ tũtinaheo ũndũ ũngĩ Ngai ona gũtwagĩrĩire atũhe ũhoro wa ũrĩa tũkwĩrira tũcokerere Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa tũgũthiĩ na mbere namo o mũndũ etherie neyamũre tũtherithie kĩgongona na tũkĩamũre nĩgetha thahabu ĩno ĩthitĩte Roho Mũtheru etĩkĩre kũharũrũka amĩkumuthure ĩcoke ta tene nĩgetha ũgoci wambata matu-inĩ naguo riri wa Ngai ũkaharũrũka riri wa Ngai waharũrũka tumage nyũmba-inĩ ya Ngai twĩnyitĩire kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo nĩgetha ihenya rĩrĩa tũrateng'era rĩtikae gũtuĩka rĩa tũhũ tondũ kwambĩrĩria nĩ twambĩrĩirie ihenya
na mwambĩrĩria wa ihenya ndarĩ bata ta ũrĩa wambagĩrĩria ihenya na akarĩkia gũkĩrĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũrathagathagwo nĩgetha igongona rĩrĩa rĩrĩcoka kũrutwo thutha ũyũ rĩtirĩtũhĩtia na rĩtirĩtũhĩtũka tũkuma gũkũ tũkĩinagĩra Mwathani rwĩmbo rwa ũgoci tũkĩinaga rwĩmbo rwa gũtorania tũkĩinaga tũkĩanagĩrĩra tondũ Ngai witũ nĩwe wĩyendeire gũtũhe ũthamaki wake na kwoguo rĩ ngũhoya tũthiĩ na gũthathaiya Ngai tũtongoreirio mahoya nĩ ndungata cia Ngai. Pastor Josephat no ũkĩo tũtware mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Warĩkia gũtũtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩ ũkũhe Pastor Dan, nake Pastor Dan hakorwo harĩ na mahinda Ngai nĩ ekũmũhotithia tondũ wĩra ũyũ nĩ tũrute ithuothe tũhotithĩtio nĩ Ngai witũ. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ kahinda ga gwĩtwara mbere ya Ngai na mbere njuge Ngai nĩ ahonoketie na kanjĩka wega. Ndĩtagwo Pastor Josephat kuma kũrĩa mũciĩ wa Thika na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Twerwo tũtuĩke a gwĩtheria nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana na Ngai na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtwarana na Ngai tũtarĩ na ũthingu thĩinĩ witũ, tũtarĩ na ũtheru thĩinĩ witũ. Nĩnginyagia tũtuĩke a gwĩtheria na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkorwo narĩo mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka igongona ritũ rĩngĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka tũngĩtuĩka tũtigũkorwo tũrĩ atheru. Roho Mũtheru atwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka a gwĩtheria. Roho Mũtheru atwaranaga na ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ, na ũthingu no ũhoro wa ma twatwarana nacio na twarũgama wega wega-inĩ wa Ngai, nake Ngai witũ ndetuĩka wa gũtweherera. Ngai witũ ndetuĩka wa gũtũtiganĩria. Ngai witũ ndetuĩka wa gũthama kũrĩ ithuĩ. Ĩndĩ nĩ gũtuĩka egũtuĩka wa gũthiĩ athingatĩte kĩrathimo gĩake harĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ekuona thĩinĩ witũ. Koguo gũtigakorwo na kaũndũ Ngai witũ egũkorwo agĩtwĩcukĩra atĩ ndarora andũ aya, ndarora ngurubu ĩno ndirona ũthingu harĩo. Koguo ngwenda tũtware mbere ya Ngai na tũtwara mbere ya Ngai nĩ gwĩtheria tũgwĩtheria na nĩgetha ũrĩa wothe ũkũrehete kana ũrĩa wothe ũrenda kũneana mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe ũkwaria mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ watuĩka wa kũrutũrũra kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku, Ngai no nginyagia atuĩka wa gũtheria. Thĩinĩ wa Jeremia 17 ĩratwĩra tũtige gũtitikania mĩrigo tũgĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai kana tũgĩtonya itũũra rĩa Jerusalemu. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩyo kĩgongona kĩa Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũtitikanĩtie maũndũ maitũ marĩ ngoro-inĩ citũ tũkĩmaingĩria nyũmba-inĩ cia Ngai-rĩ, Ngai witũ nake nĩ kwehera eheraga. No tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũgũtuĩka a gwĩtheria maũndũ marĩa tũtuĩkire a gũtigana kũu tũmatigana kũu nje, tũtige gũka nyũmba-inĩ cia Ngai tũtitikĩte-rĩ, Ngai witũ nake hau nĩho atuĩkaga wa gũtwamũkĩra na agatuĩka wa kwamũkĩra mathaithana maitũ, agatuĩka wa kwamũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ, agatũtegera matũ make na agatuĩka wa gũtũigua. Koguo ngwenda tũtware mbere ya Ngai ihinda rĩrĩ he rwĩmbo rwĩragwo cha kutumaini sina. Ĩyo nĩyo chorus ĩrĩa ngwenda tũthiĩ nayo mbere ya Ngai nĩgetha Ngai witũ atuonekanire na Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema tosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba nisimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu,
yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nakaa kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yake isha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa nina hofu mbele, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Witware mbere ya Ngai, uthaithanire ngoro yaku, uthaithanire meciria maku, Ngai atuĩke wa gũtheria, nigetha ona kĩrĩa gĩothe ũrĩgweta mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai ithe witũ, mũthamaki mũigua mũtumia Jehova, we mũrĩithi wa Isiraeli, baba ndathengera harĩ we Ngai, ngĩgũtĩĩa gũcokeria ngatho, nĩngwenda gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ tondũ wa mawĩko maku matha mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Ndĩroiga nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Ndĩroiga nĩ wega Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani mwega. O mũthingu Ngai thĩitũ matũndĩra gũcokeria ngatho, nĩ kũnginyia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani mwega. Ũrotũra baba ũcamagio, ũrotũra baba ũgocagwo na wenyihagĩrio, ũrotũra baba ũgocagwo na ũthathagio Ngai. Nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ĩno Mwathani mwega, nĩ iruka cia thĩ ĩno Ngai thĩitũ wa matu-inĩ, ndĩragũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ thĩitũ wa matu-inĩ wa mweri ithathatũ, mũthenya ũyũ thĩitũ wa matu-inĩ wa mũrĩte Ngai mũrĩithi wa Isiraeli, nĩgetha tũũke mbere yaku thĩitũ wa matu-inĩ, nĩ kũrekeria ũrekererie kĩrathimo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli baba, ũgatuĩka wa gũtũhe mĩhũmũ yaguo Mwathani, ũgatuĩka wa gũtũhe ũhoti Ngai mũthenya wothe Jehova Ngai mũrĩithi mwega, wa gũũka mbere yaku Mwathani, ndakwĩnyihĩria thĩitũ wa matu-inĩ, ndĩndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani mwega, gĩthiĩ atĩ tigwĩtĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩte mũno mũthamaki wa Isiraeli, mbere ya ũthiũ waku mũthamaki wa thamaki ciaku Ngai tuĩkĩte cia kũnginyĩrĩra, na no kĩo Ngai ndakomeraria Mwathani, nĩkĩo ndagũtĩa mũthamaki wa thamaki Ngai, nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩithia mũthamaki Ngai Isiraeli baba, nĩ tondũ wa gũtũma ndũgame mbere yaku mũthamaki wa Isiraeli baba, ũrotũra ũgocagwo Ngai, ũrotũra ũkumagio mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega kũthambia Mwathani, ĩtĩkĩra gũtheria na gũnjĩtĩkĩra Mwathani mwega mbere ya ũthiũ waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ngũhera mehia makwa mothe Mwathani, nĩ ngũhera mehia makwa mothe mũthamaki Ngai Isiraeli baba, ũndũ ũrĩa wothe Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ ingĩkorwo njĩkĩte mũgarũ na wendi waku Ngai, ĩtĩkĩra kũndekera Mwathani, ĩtĩkĩra gũtheria Jehova, ĩtĩkĩra gũthamakĩra mũthamaki Ngai Isiraeli, ĩtĩkĩra gwakũra mĩako yothe ĩrĩa mũcukani angĩkorwo akĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa Jehova, angĩkorwo akĩte thĩinĩ wa meciria makwa Ngai, angĩkorwo akĩte matu-inĩ makwa witũ wa matu-inĩ, nĩ ũtuĩke wa gũtheria ciĩga ici mũthamaki Ngai Isiraeli baba, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka Mwathani mwega, reke nduĩke mwĩtĩkĩrĩku mbere ya ũthiũ waku Ngai, reke mathaithana makwa matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Mehia marĩa mothe thĩinĩ wa matu-inĩ Ngai mũtũramu baba, mangĩkorwo matũrĩte manyumĩte thutha mũthamaki mwega, magu Ngai thĩinĩ
Gutikira kurekera Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rekeria uhotani waku mwathani mwega rekeria ukumuthu waku muthamaki wa thamaki Ngai kumutha ngoro-ini wakwa Jehova Ngai kumutha meciria makwa ithe witũ wa matu-ini nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũtheru nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũhotani gũtirĩ kuoneka Ngai wana tawe Jehova nĩ ũiguagĩra andũ aku tha mũthamaki wa Israeli Baba nĩ ũtuĩka wa gũtĩa andũ aku mũthamaki wa thamaki Ngai arĩa metherie na mahera mehia mao mwathani mwega Ngai Hithi to matuire marutururite ngoro ciao na ciao na kũrĩ mwathani mwega Ngai nĩ wamũkagĩra mahoya ma mũthamaki wa Israeli Baba nĩ wamũkagĩra mathaithana mao Ngai ũratwĩra atĩ ũcokere mũthamaki Ngai mwega na mũtugi Ngai hithi to matuine Ngai mũtũra muoyo nĩkĩo ndakũnenehia Ngai nĩkĩo ndagũcia mũthamaki Ngai wa Israeli Baba nĩ tondũ wa kuru yaka ithe to matuine gakawe amũrie mũthamaki wa thamaki Ngai gĩũke ithe to matuine nĩgetha ũtuĩke wa kwĩonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ũrotũra ũtiagwo Ngai mwathani ũrotũra ũkumĩtie mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahotũka wa gũthamaka thĩinĩ wa meciria makwa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndagũkũreka ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũhingũra meciria makwa Ngai ũhingũra ngoro yakwa ithe witũ wa matu-inĩ harũka thĩinĩ wa ngoro ĩno mũthamaki wa Israeli Baba nĩgetha ũtuĩke mũruti wa kũruta wĩra kũ mũthamaki wa thamaki Ngai kĩrĩa gĩothe ithe witũ wa matu-inĩ kĩngĩkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa mũthamaki makire etikira ukerutura na Jehova Ngai etikira ukerutura mwathani mwega Ngai na kwenda gwaku Ngai ithe witũ na kwenda gwaku mũthamaki na rũwe koguo ithe witũ rĩ baba ngũmũno cirotuĩka cia gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki Ngai mwene ithe witũ wa matu-inĩ rĩithia ndikanakinya handũ mũthamaki wa thamaki Ngai hakwenda ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mũtũra Jehova njire hakwenda mũthamaki wa thamaki Ngai ndikwenda gũtũra ndĩnyihĩtie mbere yaku mũthamaki wa Israeli Baba gwenda gũtũra ithe to matu-inĩ rĩithagio nĩwe mũthamaki wa thamaki Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo weka ũguo ũrotũra ũgocagwo Ngai na ũkumagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakũgoca Ngai we wiki ndakomborera wiki mũthamaki wa thamaki Ngai ngĩneana kĩgongona gĩkĩ gĩothe moko-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ wothe Ngai mũrĩithi wa Israeli Baba igongona rĩothe rĩgĩtuĩka rĩa kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya rĩtuĩke rĩa gũtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa marĩ njĩra-inĩ ĩtĩkĩra gũkoma na thayũ waku mwathani mwega wega-inĩ waku ithe witũ na roho na muoyo Jesu Kristo kunyamukia ngoro ciitũ haleluya Bwana Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige watongorie Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri Jehova yaũkombo tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige gũtongoria Mwathani nĩguo tũgakorwo
Aria maikarite thini marugame. Coke twambararie moko maitu na iguru mbere ya Ngai thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki muigwatha na mutugi Jehova, we Ngai muthinjiri munene uri kiongoni-ini giaku kia matu-ini, ndewathengerera mbere yaku Ngai, ni tukwenda gutia, tukwenda gucokeria ngatho, gukombania na gukugoca Ngai mwega thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ruci-ini rwa umuthi muthenya wa ithe witũ wa matu-ini utuhete wa mweri 6 Ngai ithe witũ cha ndirugata na ngombo ya wira waku ithe witũ wa matu-ini. Ni ndirakugoca Ngai na ngakomboraria ngakwira ni wega Ngai, ni tondu wa hinya waku na tha ciaku, ni hoti waku ithe witũ wa matu-ini utukite wa gutukinyirira ithe witũ wa matu-ini Ngai mutura muoyo ugaturehe thĩinĩ wa kĩongona gĩkĩ o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩa matu-ini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Muthamaki muigwatha na mutugi kĩongona gĩkĩ Ngai ndakĩambare na kũrwe Ngai mũnenya wothe ithe witũ wa matu-ini gĩkĩnyitithania na kĩongona kĩa matu-ini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
ndiracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku iria ũtũkinyĩirie. Tũkĩte na ngari, tũgoka magũrũ, rĩtwa matu-inĩ, tũkĩte thabarĩ yothe Mũthamaki Ngai mwega. Ũtũtongoretie na nĩkĩo ndagũcokeria ngatho, nĩkĩo ndakomba na gũtĩĩa. Nĩ tondũ ti hinya witũ kana ũhoti witũ Mwathani mwega. Ĩrĩ nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire, nĩgetha tũke mbere yaku Mwathani mwega, tũgũthaithe na tũgũthathaiye, tũkũgoce na tũkwambararie, tũrĩ mbere yaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ndaneana ndungata ciaku cia andũ-a-nja, cia andũ arũme na cia andũ-a-nja mbere ya ũthiũ waku Ngai, ndamambaria na kũrĩ thĩ witũ wa matu-inĩ, ngehera mehia mao Mũthamaki mwega, marĩa mekĩte kuma ũnyinyi-inĩ wao kinyagia hau makinyĩte. Mawaganu mothe mangĩkorwo maumaga thutha ma ndĩra ciao, nĩmo ndahera ndĩ mbere yaku thĩ witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũkumutha Mũthamaki Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra thĩ witũ wa matu-inĩ twĩ mbere yaku Ngai gũtũigua Ngai mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra mathaithana maitũ Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, kũrĩ mehia mehirio nĩ maithe maitũ ma tene, nĩ kũrĩ maũndũ twĩkĩte ithuĩ enyewe tũgakwĩhia namo, mawaganu macio makanjia gũtuma thutha, mahia maitũ makanjia gũtuma thutha, tũgatũũra tũcaga twĩ mbere yaku, tũgatũũra twĩriraga ithe witũ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũrekera, ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo. Mwathani, tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha Ngai, nĩ tondũ wa matha maingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Aya ndaneana mĩtũũrĩre yao moko-inĩ maku, ndaneana mĩciĩ yao moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra mao moko-inĩ maku, maũndũ mao mothe ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ gũtwarana nao, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra kũmonereria njĩra iria ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩnjũĩ nĩ kũrĩ ingĩ manaumĩra njĩra-inĩ ciaku Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Mwathani. Ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ĩndĩ ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre kũmaigua Mwathani, wĩtĩkĩre kũmonereria njĩra ciaku ithe witũ wa matu-inĩ, o njĩra ciaku cia ũthingu, reke matũũre macigeraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ngũneana arĩa marĩ njĩra magĩũka, ĩtĩkĩra kũmahotanĩra Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Mĩhĩnga yothe nĩyo ndahinga mbere yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩbango ĩrĩa yothe mũcukani angĩkorwo mabangĩire magĩũka thabarĩ iria maroka ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha moke mbere yaku Ngai, mĩbango yothe nĩyo ndaregana nayo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kũmamenyerera, ĩtĩkĩra kũmathamakĩra, meherie mĩtego mĩthemba yothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thũ cia Jehova ithe witũ wa matu-inĩ irotuĩka thũ ciaku Ngai, amuku ao marotuĩka amuku aku Mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra mbara cio Mũthamaki Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mateng'eranagia nao Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩ, ĩteng'erania nao we mwene Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Arĩa mamorotaga ithe witũ wa matu-inĩ, mekanĩrie we mwene Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O mũthingu ngĩneana igongona rĩa ũmũthĩ moko-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ, ũndũ wothe ũgũtuĩka wa gwĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru Mũthamaki mwega, ndahoya ũthamaki waku ũtuĩke maũndũ-inĩ macio mothe Mũthamaki mwega. Kĩgoco kũgocwo ĩtĩkĩra gũkĩigua Mũthamaki Ngai mwega, mahoya ũkũheo ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũmathikĩrĩria Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Mathaithana ũgũthaithwo ithe witũ wa matu-inĩ, metĩkĩre matũ-inĩ maku Ngai, metĩkĩre ngoro-inĩ yaku Mũthamaki Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngoro ici nĩndĩracinyitithania na ngoro yaku Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Tũhingũre matũ Mwathani mwega, tũhingũre meciria maitũ ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nake ũrĩa wothe ũkũrũgama mbere ya ũthiũ waku Mũthamaki Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani mwega rĩ, mũhe ũũgĩ ona ũtaũku wa matu-inĩ, mũhe ũũgĩ ona ũtaũku wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra kwĩyonania Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwagĩrĩire. Kumania na rĩu Mũthamaki Ngai mwega, ndahoya Roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Mwaki wa Roho mũtheru ũtuĩke wa kũharũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũcina na kwananga mahinya mothe mogonoragũri, mahinya mothe ma nduma, mothamaki mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kwĩyonania nĩ tondũ Ngai nĩwagĩrĩire, na nĩwe Ngai waku ithe witũ na Roho na mũrũgwo Jesũ Kristo
mukurinya muno kia ngoro citu. Amen, amen and amen. Ngai amurathime na mwike wega. Mwathani agocwo ni gwakinya ihinda ringi tugoce Ngai tukirikia kugoca Ngai. Pastor Dan ni ekuoerera na ni ngunyiha muno na ndihoe ungikorwo wi muini umire haha mbere nigetha tugoce Ngai. Muini wothe, praise and worship team okuria guothe umite thiini wa Theophilus, karibuni sana tugoce Ngai witu na Ngai ni ekumurathima. Amen. Bwana asifiwe. Nitwehaririirie kugoca, tuko tayari. Bwana asifiwe. Andigacio angania ni ahutu ni tene muno. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kila mtu apase sauti yake akimwimbia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Amen. Na tugoce Ngai ta mahiga mari muoyo. Mwathani agocwo. Tiga koina we kunjite tondu we guku. Hindi ria pastor Ruci akwaragia kiugo kia Ngai, he undu okire thiini wakwa ati bwe nicio ngithagia no nyaga ndiriki ndiritha aria tuma guku katuma toro ndiritha. Bwana asifiwe. Na undu ungi woka meciria makwa uria tureithagia mbata thiini wa miciini, kwi mbata ureithagia nginya mwana uria wi wayo ndarekaga irie. Mwathani agocwo. Mwana ucio ariaga mbata iyo yeka atia? Ngai arotuteithia tutigakorwo tuhana mbata iria ihamakagira irio ikaria gacui goka kuria gakaranga ikaranga na igakinyiriria thi. Ngai arotuiguira tha nigetha thahabu citu itigathite na kuria iguthitite Ngai witu ni acitheria ringi. Bwana asifiwe. Koguo ndugetikire thahabu yaku ithitio ni kindu kana we mwenyewe. Koguo tukiingira kugoca tugoce Ngai tondu turi andu mathereirio thahabu citu. Bwana asifiwe. Na ciothe cia Ngai cia tukinyirira rucini rwa umuthi iguru rigatuiguira tha tugakorwo thiini wa kigongona. Pigia Yesu makofi. Shagiria Yesu. Hallelujah. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Hallelujah. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Hallelujah. Pastor Mwai, haraka haraka. Back up tafadhali. Shagiria, shagiria Yesu. Hallelujah. Nehi ndani yake.
Shangilia Yesu. Amen. Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Ngai wako wa magegania. Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Ngai
Ngai uria turaga tene na tene. Ngai munene, Ngai uria turaga tene na tene. Ngai munene, Ngai uria turaga tene na tene. Ngai munene, Ngai uria turaga tene na tene. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
vigelegele. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ikaota kana nyote niwega Ngai mũtongoria Ngai Jesu nĩmũgate waku ũnyotokia ikaota kana nyote Jesu Kristo ikaota yutendero kana yema roga toikara evega Ngai mũtongoria Ngai Jesu nĩmũgate waku ũnyotokia ikaota kana nyote niwega Ngai mũtongoria Ngai Jesu nĩmũgate waku ũnyotokia ikaota kana nyote nakemana ukiwa Ngai nĩaraũka bena mũteithia Ngai nĩmũteithia ikaota yotadaro niwega Ngai mũtongoria Ngai Jesu nĩmũgate waku ũnyotokia ikaota kana nyote niwega Ngai Jesu nĩmũgate waku ũnyotokia ikaota kana nyote etiga kuona baba niwega andũ nĩũnjũĩ mbere harĩa kũrĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ekiuga niwega na niĩ ndũrera nĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũrera nĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩwogeire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega andũ nĩmaheire ithaka rĩa goro ndokoragia iage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri niĩ ndokoragia iage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri na niĩ ndokoragia iage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri 1 2 3 4 Jesus twĩre Ngai agũtongoragie twĩre Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ mwega ndũmwĩre ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ kĩhoti ndũmwĩre ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh my God, tunatamani kuongozwa na wewe, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, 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 nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti kĩa mothe, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũcenjagia. Oh my God, oh my God, oya ithenya rĩaku mũtũũra muoyo, oya ithenya rĩaku mwene hinya, oya ithenya rĩaku mwene ũtugi, oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. O mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũtongoragia, kĩhoti wa tũtongoragia, mũrũi bara njorua tũtongoragia. Oh my God, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rimazaka ya narabozaya, ribozoko ya narabazia. My God and my Father, twĩrirĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũtongorio nĩ Ngai mwene hinya wothe. Igongona rĩrĩa rĩkenagia Ngai nĩ ngoro ehenjekete, nĩ ngoro ethuthũkĩte mbere yake. Simwambia I surrender all this morning before you. Tumwĩre ndahera mothe, nderekereria harĩ we nĩgetha ũtongorie, nderekereria harĩ we nĩgetha
aranĩrie naniĩ nderekereria harĩ we mwene hinya na mwene ũtugia getha woye ithenya rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twĩre Ngai oya ithenya rĩrĩa rĩothe anoya ithenya rĩa maũndũ managacĩra maũndũ manehanda werũ ũkire gĩũngano-inĩ gĩkĩ ũkinyĩte mũico no tarĩ na mwĩhoko Ngai oya ithenya rĩake maũndũ nĩ magagĩra tũmũrekererie ngoro yaku tũmũrekererie ngoro yaku surrender before him surrender all before him just surrender before him surrender before him kiugo kĩa Ngai kĩrauga ati mzigo wa Bwana wetu ni mwepesi na ni laini. Oh my God, tukuire mũrigo ũyũ witũ getha tukue waku Ngai twaure mũrigo ũyũ getha tũhote gũgũtungatĩra tũmwĩre akwaura tũmwĩre akwaura tũmwĩre akwaura ndurekererie akwaura ndurekererie Ngai akwaura ndurekererie roho wa Ngai akwaura. Oh my God, ndurekererie akwaura ndurekererie roho wa Ngai akwaure mũrigo ũcio getha ũhote kũmũtungatĩra getha ũhote gũtwarana nake. Rimazakayanda ribozokoyanda rabazia. Oh my God, jaura mũrigo ũyũ jaura meciria maya jaura maithori maya jaura kĩeha gĩkĩ jaura mũtũra muoyo thĩna ũyũ nyumĩte na thutha. Rimazakayanda tũrekererie Ngai akwaure tũrekererie roho wa Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ye nĩ kĩhoti wa mothe. Oh my God, oh my God, have your way, have your way, have your way, have your way. Rimazakayanda robozokoyanda rabazia Rimazakayanda rabozika. As you just start him, I surrender all before you, I surrender all before thee. Nigetha woye ithenya rĩaku nigetha woye ithenya rĩaku mũtũra muoyo terekereria harĩ we terekereria harĩ we terekereria harĩ we. Holy Spirit, we surrender before you, we surrender all before you. Oh maganda rabosaya oh rimazakayanda oh rabazakayanda oh rimazikayanda rabosaya. Just surrender before him, just surrender all before him. Mũrigo wake nĩ mwepesi na ni laini mbele za Bwana. Oh my God, we ũkire na maithori Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe nĩ agiragia maithori makĩhaka magarũra magatuĩka magĩkeno we ũkire na ũndũ wa kũingatwo. Oh my God, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai witũ. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema we Ngai wa igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema we mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya we mũrĩithi mwega. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o hau ũrĩ na wĩtĩkĩre kũrũgama. Arĩa marĩ na hinya wa kũrũgama etĩkĩra kũrũgama. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩndagũtũgĩria mũno Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu
ona ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki tukimenya we ni we hoti witu twakwambararia muno ni tondu wa uthingu na utheru waku twakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku twagutugiria ni tondu ni uri hinya na uhoti ritwa riaku rirotugira. Thank you Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Waji wote wakuja hapa mbele ndiposa tuweze kuomba nigetha tuthie na mbere. Atungatirio the aria tuli nao a Theophilus ona aria matari a Theophilus wote wakuja hapa mbele nigetha tuhoe. Ni murutite wira mwega Ngai witu amurathime mwambiriirie gugikia Ngai witu amutoranirie abararia imoko manyu na iguru ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku Ngai ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ni tondu wa watheki wao mahithe na ni tondu wa watheki wao maririkane ni tondu wa kunyitirira kwao mahotanire ni tondu ni wao twarana nao na ni tondu wa wihokeku waku Ngai leke hinya waku wonekane ndamahitha ngitikia we ni we Ngai witu ni we mwihoko witu maundu-ini mothe na ngitikia we ni witu we ni we hotani witu ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngitikia ni we umathurite na ukamamura Ngai wakwa mwathani wakwa marithio matungate na mamenyerere na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai mutige ikare thia tungata ndungata cia Ngai tahumburia na nie thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere na 7 tuikarite thi. Samueli wa mbere 27 ria kamura-ini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Nenegero kiria mathabahu ino nyinyi haha ikuruke haha thi ni muingirire kigongona mbere yakwa ndikuingira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Rora mundu ucio muriganitio murie wi mwega wi karibu sana church Kawangware nikio rakimwira uraritie mwire Ngai akurathime na gwike maundu manene. Haleluya. Mwire niwe ndonete mweri uri ungi mweri uyu ni wa thakara ihinda riri wi muririkane. Bwana asifiwe sana. Murie niwe nyonaga urathio gicokaga na thu ndukae gwitigira guoko gwa Saulu. Mwire ndukae gwitigira guoko gwa Saulu. Mwire na hinya ndukae gwitigira guoko gwa Saulu. Mwathani arogocwo. Mwire na hinya ndukae gwitigira guoko gwa Saulu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwire tiga uru na nie tiga gwitigira guoko gwa Saulu. Bwana asifiwe sana. Iyo tiyo thauti iria njiguaga. Mwire tiga gwitigira guoko gwa Saulu. Guoko gwa Saulu ni kurege ni Ngai. Ihinda ria Saulu ni ithiru. Ni ihinda ria Daudi guthamaka. Daimono ikiendaga na itekwenda. Ihinda ria Daudi guthamaka. Uguo ni ihinda ria onawe ni ihinda ria guthamaka. Daimono ikiendaga na itekwenda. Ni ihinda ria guthamaka. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio
na Ngai Roho Mutheru thiini wa bururi-ini witu ni ihinda ria Ngai guthamaka thiini wa micii-ini itu ni ihinda ria Ngai guthamaka wahota gutura umite Saũlũ thutha no ni murege ni Ngai na ni murute wabici ni Ngai uguo ni wega ũtaũkwo muorote omwire ni wega ũtaũkwo ni wega ũtaũkwo Pastor Dan ni wega ũtaũkwo Pastor Lucy ni wega ũtaũkwo Pastor Karo ati Saũlũ ni murege ihinda riake ni ithiru na ihinda riria arahetwo ni ithiru thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria iti thakame ona bururi-ini wa Kenya ona rio no ithiru daimono ikiendaga na itekwenda ihinda ria iti thakame bururi-ini wa Kenya ona rio ni ithiru ihinda ria hoi mihiana ihinda ria andu maregetwo ni ithiru ona rio ni ithiru Jesu bururi uyu ni twarega bururi uyu ni tuohora bururi uyu ni twoiga ihinda ria na Saũlũ thikira ihinda riaku ni ithiru ihinda riaku ni horera Jesu witu ruhi na uge ihinda ria Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ira ucio muriganitie tiga guta rere ni ihinda ria kuga Saũlũ ihinda riaku ni ithiru Saũlũ ihinda riaku ni ithiru ona bururi-ini mata-ini ona mĩciĩ-ini ihinda ria Saũlũ ugereria Isa magari athie Bwana Mwathani arogo mundu ucio muriganitie murie umete Saũlũ thu nduri urakũrana ni atuĩtwo akoima kanua-ini ka Ngai nduri uramenya ni atuĩtwo akerwo nende murege wona kindu gwati ta kuregwo ni Ngai gugacoka kuri andu marakuinira muthamaki toyo tire kundu ingithie tondu naregetwo na hamwe na hiuria matira maramuinira nyimbo cio thamaki tondu ni murege ugai Saũlũ ni murege Saũlũ ni murege ugai na hinya Saũlũ ni murege Saũlũ ni murege Saũlũ ni murege Saũlũ ni murege Bwana horera Jesu witu ruhi rwega haleluya Mwathani arogocwo tiga gwitigira Saũlũ ona tondu ena hinya na githii gio thamaki na mindira matu haleluya igoro nĩ rĩmũthengetie igoro nĩ rĩmũregete hũrĩra Jesu witũ rũhĩ Bwana asifiwe tarora mũndũ ũmwĩra ndiona atĩ sa ona ndikũĩ nĩarutĩtwo State House ingĩra nĩ Daudi na tiga ũguo Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ũrĩa ũrorete kũingĩra mwĩre na hinya ũrĩa ũrorete kũingĩra nyũmba ya ũthamaki na nguo cia magarũrĩra merĩ ona iratũ cia gũcenjia ndarĩ Mwathani arogocwo ona iratũ cia gũcenjia nĩwete kũingĩra
Mwathani arogocwo thĩinĩ wa State House na guo tũhiga nako no gatarũku no igũrũ rĩtirona na igũrũ rĩtira rĩramakio nĩ tũhiga tũrĩa tũku nĩ Daudi mondo-inĩ akang'aũranie ũthamaki wa Saũlũ biũ torĩa ũthamaki Israeli rĩrainaina ũyũ nĩwe Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũyũ nĩwe Ngai torera ũyũ nĩwe Ngai wathagocwo ona tiga ũguo Daudi ndangĩihũria nyama mũku. Bwana asifiwe sana. Hey, mũtiuge ameni. Daudi ndangĩihũria nyama kĩ ona ndoĩkaine nginya nĩ athuri a mĩta no igũrũ nĩ rĩambĩrĩria kwara kapeti ya Daudi erekeire thingira wa iregi akarĩrĩria Ngai wa Isiraeli akarĩrĩria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka. Ugai ameni. Semeni amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua we? Nĩ waigua tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Ũthamaki nĩ mũthiru wa Saũlũ ũtũrĩte ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ũthamaki gũtarĩ no nĩ mũthiru. Ũthamaki wa mĩrimũ nĩ mũthiru. Ũthamaki wa mathĩna nĩ mũthiru. Ũthamaki wa maruo nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa mwĩtĩo nĩ mũthiru. Mwĩre na hinya ũthamaki wa mwĩtĩo nĩ mũthiru. Awe wĩ muohore ũkoima mĩrimũ-inĩ ũkoima mathĩna-inĩ ũkoima maruo-inĩ tondũ ũthamaki nĩ mũthiru ũrĩa ũnyararĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũthũirwo nĩ Ngai ũcio ũthamaki nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ũrũgamĩte ũguo hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 27. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa Samueli wa mbere 27 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Na rĩrĩ Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ rĩu-rĩ no mũhaka mũthenya ũmwe ngoragwo na guoko gwa Saũlũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũkĩrĩte kwĩhonokeria bũrũri wa Afilisti na Saũlũ nĩ ekũnyũmĩra tha atige gũcoka kũnjaria mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli. Ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Uga na hinya ũguo nĩguo ingĩhonokia guoko-inĩ gwake. Saũlũ thikĩrĩria. Nĩ ũkũmwĩra na hinya Saũlũ thikĩrĩria. Daudi nĩ tha arakũiguĩrĩra tondũ ihinda nĩ ikinyu ang'aũranie Afilisti othe arĩa marĩ ng'ongo na ng'ongo na arĩa marĩ mĩena yothe. Ũguo Daudi nĩ arataũkwo ihinda nĩ ithiru rĩa Saũlũ no etereire gĩkuũ gĩa Saũlũ. Mwathani arogocwo. Etereire gĩkuũ gĩa Saũlũ. Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ atĩ rĩu no mũhaka mũthenya ngoragwo ndĩ guoko-inĩ gwa Saũlũ. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Nitwarega. Ugai nitwarega. Gutamburukiria Saũlũ moko maitu. Nitwarega. Kunyitwo moko. Ni andu aria Ngai aregete. Nitwarega. Nitwarega. Kunyitwo guoko. Ni andu aria Ngai atarenda. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Daudi eraga na ngoro ati no enyihĩirie Saũlũ, no eyũmanirie na Saũlũ ati nigetha ndakae kũmũgera ngero. No igũrũ nĩrĩrĩkĩtie wĩra. Igũrũ nĩrĩrĩkĩtie kũrekereria maguta. Ũguo tũtikwĩgiritania na Saũlũ. Nĩ ũraigua we? Nĩ ũraigua we? Tũtikwĩgiritania na Saũlũ. Maguta make nĩ mathiru. Ũnabii wake nĩ mũthiru. Ũthamaki wake nĩ mũthiru. Hinya wake nĩ mũthiru. Tũkwĩgiritania na Daudi ũrĩa ũrorete kũingĩra thĩinĩ aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩwe ngoro ya Ngai. Torĩa Ngai atũũraga muoyo, ruo ruothe rũrĩa ũgereirio nĩ Saũlũ, thĩna wothe ũrĩa wonetio nĩ Saũlũ, mũrekanie na wĩthiĩre. Mũrekanie na wĩthiĩre. Saũlũ nĩ ũnyarirĩte bũrũri, na Saũlũ ndarĩ hadabu. Hau nĩ ũkuga na hinya. Saũlũ ndarĩ mĩtugo. Nginya ona ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta, kwĩ hĩndĩ atarũrire gĩthii gĩake. Gũtiramakania. Ithii citũ igũtarũrwo atĩa. Gũtiramakania. Nguo citũ cia igũrũ igũtarũrwo atĩa. No tũgũthiĩ. No tũgũkinya. Ona nguo cindarũre. Ona tũcambĩtio. No tũgũkinya. Harĩa Ngai arenda tũkinye. Harĩa Ngai arenda tũkinye. No tũgũkinya. Ona ũtungata ũcambicũrĩtwo. No tũgũkinya. No tũgũkinya. Harĩa Ngai arenda tũkinye. Saũlũ ndũrĩ mĩtugo. Watarora nguo ya Samueli, ũcoke ũmwĩre ũmũthaithanĩrĩre. Ihinda rĩaku nĩ ithiru Saũlũ. Nawe Daudi thikĩrĩria. Tiga gũkenio nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩa Saũlũ. Wone ta kĩna ũgitĩri. Wone ta kĩna hinya. Gĩtirĩ na hinya. Nĩ gĩkanjĩirwo igũrũ. Nĩ gĩkanjĩirwo igũrũ. Gĩtirĩ na hinya. Nĩ kĩregeirwo igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩtirĩ na hinya. Nĩ kĩregeirwo igũrũ. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Tokĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. Nĩ tũratwarana wega. Nĩ ũkuma Saũlũ thutha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa. Thank you, Pastor Dan. No ingĩ. No thuti ingĩ. Ngai akũrore wega. Bwana asifiwe sana. Ugai Pastor Dan arathimwo. Na Ngai amũtware kũraihu. No ndũkaingĩre wabici ya Saũlũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũhingwo ĩrahingwo. Nĩ kũhingwo ĩreka atĩa. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Kwĩ wabici irahingwo. Ona cio tungata. Kũrĩ wabici irahingwo. Nĩgetha Daudi ngoro yake na Ngai ĩrute wĩra ũrĩa Ngai erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre na ndiramaka. Ndamenya ũmũthĩ. Kwĩ wabici irahingwo. Mwathani arogocwo. Atĩ Daudi agĩkĩra na ngoro atĩrĩ. Rĩu no mũhaka mũthenya ũmwe ngoragwo na guoko gwa Saũlũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngakoragwo na guoko kwa Ngai. Ũcio mũriganĩtie nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ meciria ma mũndũ. Haleluya. Nĩ meciria ma
mwathani arogocwo twiga niguthie nigo twiga nigukura niguko haleluya ukaha pastor Mata na pastor Dani mwathani arogocwo ino thuti nie ndie kwigiritania nayo ati towe na thuti ati rucio guoko guku rucio guoko kwa pastor Dani maya moko ni matuite matua magutigana na wira wa Ngai na ngerwo ndikegiritanie namo na ndikegiritanie na guoko guku tondu ni kuregeirwo iguru guoko kuria kuranyita kunjikaririo tungata-ini uria ni kwa Jehova Jire na gutironeka mwere na thakame gutirataukika ni mundu wi kurataukika ni andu aria me roho-ini ni andu aria Ngai ogwo ndikwegiritania na thauti ya muthuri uyu ndikwegiritania na thauti ya mutungatiri uyu ngwegiritania na guoko kuoria ri hinya ndikwenda rocine guoko gwa Saulu hwa-ini guoko kwa Ngai Ngai nĩ ndarekia guoko gwa Saulu onyite na guoko gwaku tondu nĩ kuo kũiyũrĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana angĩ moimaga thuti ĩno thutha tondu mendete thuti njirũ angĩ moimaga thuti ĩno thutha na nĩ ũĩ kũmacithania mwanake Ngai akũrathime tondu nĩ ya white angĩ mekuma ĩno thutha tiganai na mĩhumbĩre tigai kurora uria andu matariĩ tigai kurora uria andu mahana rothereria kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia kiria gutari hindi gikugaruruka kiria gutari hindi gigucenjia giki nikio tukuma thutha Daudi he handu akumirwo thiini wa ibuku ria Hibirania ati riria wari na guoya-ri Daudi ni nie ndakumiriire haleluya riria wari kirima-ini-ri ukigiana na Saulu-ri akagera mwena uyu ngagera mwena uyu ri ni nie ndagutongoragia Bwana asifiwe sana maguru maya maku ri thu ciaku ikugereire mwena uyu ri Ngai niwe ugutuma ugere mwena uria itari na ni ugukinya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai uyu nowe ukurehe confusion riria Saulu ateng'eririe Daudi akienda kumunyita hagiuka muthuri wa kanua we Saulu kuria gwaku ri Afilisti nĩ moka roho wa confusion ukureherwo thu citu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai ameni semeni amen hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega haleluya ihinda nĩ iki mwathani arogocwo tũtikwenyiitĩrĩra thuti tũtikwenyiitĩrĩra ũthaka tutikwenyitirira uingi tukwenyitirira kiugo kia Ngai na thamaki ya bũrũri wa Kenya muthikiririe tutikurumirira igweta tutikurumirira ngumo tutikurumirira maroyo family tukurumirira kiugo kia Ngai na we Ngai uthamakaga bũrũri uyu uthamake bũrũri uyu na ũgarũranie ciũthi iria ciothe ciarĩirwo na nĩtwasigarũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arogocwo arĩa maroneka mena hinya na arĩa maroneka mena igweta Ngai nĩ egũtũma thũ ĩthiĩ ĩrehe confusion gatagatĩ-inĩ ga Saulu gatagatĩ-inĩ ka Daudi haleluya o rĩrĩ Saulu arathiĩ kũnyita Daudi hoke mũthuri we kũrĩa gwaku mũciĩ-rĩ kũrĩa athuri moka na mehĩtĩirie atumia na ciana Saulu oige aha abotigana na ũyũ tondũ nĩ ũmwe ngathare arĩa aingĩ Ngai witũ ti wa ũingĩ Ngai witũ ti wa ũingĩ Ngai witũ nĩ wa maguta make Ngai witũ nĩ wa anointing yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩro cio mũriganĩtie Ngai witũ ti wa ũingĩ Ngai ararũmĩrĩra maguta make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witũ ti wao Ngai ararũmĩrĩra kĩ kĩrĩa mũrĩ kĩrĩa Ngai ũtwamũrĩirie ũtũnengere na kĩrĩa Ngai ũtũhithĩirie ũtũnengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arogocwo tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie ndirona ta ũranyita ũndũ
na tondu wi mutwe muritu ri ndagwetiria roho wa ugi na roho wa utauku na roho wa umenyo utaukwo ni uria kurathi na mbere na tondu wi muohore ri menya uthamaki wa Saũlũ ni muthiru menya uthamaki wa Saũlũ ni muthiru menya hinya wa Saũlũ ni muthiru na tondu niwe Daudi ri tiga kwĩrĩgĩrĩra kũnyitwo guoko ni Saũlũ tiga kwĩrĩgĩrĩra kũnyitwo guoko ni Saũlũ tigana na guoko gwa Saũlũ tigana na guoko gwa Saũlũ ambararia guoko gwaku kuorio nigetha nengere Jehova Jireh guoko gwaku Jehova nĩ twarekia moko ma Saũlũ nĩ tũmanyitĩte ihinda iraihu nĩ tũmaimĩte thutha ihinda iraihu nĩ tumĩte ũthamaki wa Saũlũ ihinda iraihu thutha no nĩ twataũkwo atĩ kwĩna maguta ũitanĩrĩirie nĩ wamũranĩte Ngai nĩ wamũranĩte Mwathani nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania ũtũũro-inĩ wakwa ũtũũro-inĩ wa thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũtikũnyita moko ma Saũlũ mbaru tũtikuma Saũlũ thutha twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ egũtũteithia twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ egũtuohora Saũlũ ndarĩ na anointing rĩngĩ tondũ nĩ atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra Ngai moko maya mambararĩte Jehova Jireh ta ũrĩa ũtũũraga muoyo manegiritania na Saũlũ matekũmenya Saũlũ nĩ mũrege matekũmenya Saũlũ nĩ atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai twanegiritania na andũ arĩa marĩ igweta twanoima thutha andũ arĩa marĩ hinya tũtekũmenya andũ mathurĩte na andũ mamũrĩte na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndarekereria hinya waku ohorwo ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndarekereria hinya wa Roho wa Ngai ũrĩa wohoraga andũ a Ngai ũrĩa ũtigithũkanagia andũ a Ngai na roho wa Saũlũ we wendire Daudi o ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana we wathurire Daudi o ũrĩa atariĩ Mwathani no kĩmũthondekera njĩra ya gũkinya ũthamaki-inĩ kinyia andũ aya ũthamaki-inĩ ũrĩa merirĩirie nĩ kũrĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩrimũ kũrĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mathĩna no mainamĩrĩire Saũlũ nigetha mone mbeca cia ndawa nigetha angĩ mone mbeca cia mathukuru no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ kwĩ njĩra ũhingũrĩte twarekia Saũlũ kwĩ njĩra ũhingũrĩte ciana citũ nĩ igũthoma tũtekũinamĩrĩra Saũlũ nĩ tũkũhona tũtekũinamĩrĩra Saũlũ nĩ tũkuohorwo tũtekwĩgiritania na Saũlũ nĩ tũkwamũkĩra tũtekwĩgiritania na Saũlũ we Ngai ũtũũraga muoyo we mũrĩithi wa rĩithi we ũthamakagĩra ngoro cia andũ we ũrĩithagia kĩrĩa wendete warĩithirie Daudi moko-inĩ ma Saũlũ ũgĩtigĩrĩra nĩ agimara ũgĩtigĩrĩra nĩ akinyanĩra no ũgĩtigĩrĩra nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa werirĩirie aikarĩre ona aya makũrĩire mathĩna-inĩ matũrĩte mateng'eretio na mĩena yothe na yumaga rũhuho we Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai mwĩhokeku we Ngai mũigua-tha moko-inĩ maya tũkũrĩire nĩ mandũ ageri ngero nĩ mandũ ũtatĩĩte nĩ mahoi mĩhianano no nĩ twamarekia ũmũthĩ nĩ twamarekia nĩ twamatiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twatiga moko maya we Ngai wa igũrũ nĩ twatiga moko maya nĩ twatiga moko maya Mwathani nĩ twatiga moko maya Ngai witũ ona Daudi nĩ erĩgagĩrĩra kũnyitwo moko nĩ Saũlũ
nĩ tondũ ndataũkĩtwo atĩ ũthamaki wa Saũlũ nĩ mũthiru. Nĩonaga ta harĩ mataro angĩmũhe gũtirĩ mataro tũkwenda moimanĩte na andũ mena mwĩrĩ na thakame. Twĩrirĩirie gũtarwo nĩ Roho waku Mũtheru, twĩrirĩirie gũtarwo nĩ kiugo gĩaku, twĩrirĩirie gũtarwo nĩwe, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Mũthamaki twanarwara tũgeciria mbeca cia harambĩ ikuma moko-inĩ ma Saũlũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twataũkwo atĩ nĩ twakũrekia Saũlũ nĩgetha twĩrathimĩre, no tũkinyie harĩa ũrenda tũkinye. Twanehoka athamaki magatũbacania, twanehoka andũ arĩa marĩ igweta magatũtiganĩria, twanehoka andũ arĩa marĩ hinya magatũtubia, no nĩ twataũkwo nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũnenehia, nĩwe tũkuma thutha. Ambararia guoko gwaku wega na igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Moko maya mambararĩte nĩ moko ma ũrĩa Mwathani. Guoko kũrĩa ũtaiguaga thĩna kũnyita, guoko kũrĩa ũtaiguaga thĩna gũtambũrũkia, nĩgetha ũnyite moko ma ũrĩa ma andũ aku. Nyitĩra moko ma atumia aya, nyitĩra moko ma athuri aya, nyitĩra moko ma anake aya, nyitĩra moko ma airĩtu ona ciana nyinyi, nyitĩra moko maya Ngai witũ, nyitĩra moko ma andũ aya arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ mwena wa online, aya mambararĩtie moko mao. Nyitĩra moko mao Ngai na guoko gwaku kuorĩo. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, ngiuga nĩ ũrĩ hinya. Ugai Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, nĩ ahotanĩire Daudi ũthamaki-inĩ wa Saũlũ, ũthamaki ũrĩa waregetwo nĩ Ngai. Ngai akĩhotanĩra Daudi thĩinĩ waguo. Ngai tũtongorie, Ngai tũrĩithie, Ngai tũmenyerere, Ngai tũhotanĩre maruo-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Tũtikoinamĩrĩra Saũlũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ. Mĩrimũ ĩyo rwarĩte nĩyo ndarũgama kĩgongona-inĩ na ndamiugĩrĩria. Ndoigĩrĩria mĩrimũ ya cancer, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya diabetes, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya arthritis, na twanehoka Saũlũ nĩgetha tũgũrĩre ndawa. Nĩ twakũrekia guoko Saũlũ, nĩ twamenya kwĩna ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Thank you Lord. We wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai wakwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. twasema Asante, twasema asante Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega.
mundu cio muriganitie guoko umunyite guoko tari kumugeithia uramugeithia ti kumunyita guoko tari gutwarana muratwarana oni uguo Pastor Rebecca na Pastor Eric ukumunyitete guoko tari handu murathie munyite guoko murorete mwire ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo guoko guku gwaku gutikanyita Saũlũ ringi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwire njira yaku ni hinguku maundu maku ni mathondeke to ni Ngai umarekereirie thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu maundu maku ni mathondeke guoko guku gutikenyitira Saũlũ hindi ingi ngoro ino yaku ndikeira hindi ingi ati muthenya ukoragwo guoko-ini gwa Saũlũ hwa-ini ugakorwo guoko-ini kwa Ngai ni ndarega ndagwathĩrĩria ũhotani ndagwathĩrĩria hinya mwerũ thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndagwathĩrĩria ũtorania ni tondu wa hinya wa Ngai Mwathani arogocwo tarora mundu ucio wega mwire ndugatuike wa kwigiritania na guoko gwa Saũlũ gutire no teithio waku guoko kuria kwina teithio waku ni kwa Jehova Jire thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana taikarai thi hanini mwire tamba huruke hanini tuingire kamuraini ga keri thiini wa 1 Samuel chapter number 27 verse 2 direda tutwarane hamwe maandiko maroiga atiriri Daudi agigiukira akiringa murimo we mwene na andu 600 aria mari hamwe nake magikinya gwa Akisi muru wa Maoku muthamaki wa Gathu. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga gatatu gakoiga atiriri nake Daudi agiturania na Akisi kuu Gathu we mwene na andu ake mundu o mundu agiikarania na andu a nyumba yake onake Daudi agitura kuo na aka ake eri Ahinoamu Mujezireli na Abigaili Mukarimeli uria wari muka wa Nabali. Nake Saũlũ akirwo ati Daudi ni oriire Gathu agigitiga gucoka kumucaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akinyia horo magikinyia riboti. Mwathani arogocwo. Saũlũ Bwana asifiwe sana. Gutigaga andu agukinyia ki? Gutigaga andu agukinyia ki? Bwana asifiwe sana. Waita mahiga rori ya mbere we kwa nyina wa ng'ania ri ndironi rori ya miguu 10 ndirambiririe guita mahiga ma gwaka. Bwana asifiwe sana. Arogi aria marakurogete marenda goture kanyumba-ini ka ndoro makambiriria kurigwo une atia. Haleluya. Ugaita yake ugaita ya gata ukambiriria guita muthanga he mundu uria ri ndaratigithiria. Mwathani arogocwo. Uguo noguo Saũlũ akorirwo ni riboti. Daudi ri ugai ameni. Daudi ri ugai Daudi ri oimagarire na jesi yake ya andu 600 aria mamumaga thutha agithie bururi wa Gathu
agikora muthamaki wa Gathu aharereirio ni Ngai nigetha nyite Daudi ugeni. Nĩ mũkuga na hinya nigetha nyite Daudi. Mwathani arogocwo. Akinyia horo makiroka gwa Saũlũ tene na tubuti na thenge ya hĩa igĩrĩ. Muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ugai amen. Muthamaki witũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũgũtũũra. Ona Kenya nĩkuo kũramakirie. Muthamaki erirwo kwa ground mambo ni tofau. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Akĩrwo muthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. No Daudi ũrĩa ũtũũraga ũcaragia. Daudi ũrĩa ũtũũraga ũteng'eranagia nake. Bũrũri wa Gathu na andũ arĩa mamumaga thutha na andũ ake 600 na nĩ anyitĩtwo ũgeni wega nĩ muthamaki wa Gathu. Rĩrĩa Saũlũ aiguire akĩmenya muthamaki wa Gathu nĩ mũndũ wĩnyihagĩria Ngai, akĩmenya Daudi na maburi-inĩ mega, akĩmenya Daudi akĩrwo Gĩtoria tondũ harĩa Daudi ehithĩtie mũkinyĩranie ndekinyĩrĩka moko-inĩ mega. Torĩa Ngai atũũraga muoyo aroreka umĩrĩre moko-inĩ ma muthamaki wa Gathu, aroreka umĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩrĩa thĩ ĩno ĩramenya gĩtingĩkinyĩrwo nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thũ ciarũthĩrĩria cikona waingĩra Theophilus ikoiga kũu tũtiĩtoria, kũu tũtiĩkinya, tondũ arĩa marĩ kuo nĩ Githiri wa Nding'ũri na Rachel wa KURIA, nacio nĩ ete na nĩ aitĩrĩrie maguta muthamaki Saũlũ agacoka na thutha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thũ nĩ ikoigua harĩa ũrĩ na nĩ ikoigua harĩa ũrũgamĩire, no ikũrũthĩrĩria haraihu itaũkuona imenye kũrĩa Gathu nĩ kwa Ngai, kũrĩa Gathu ũrĩa wathanaga kuo nĩ kwa Ngai, muthamaki ũrĩa wĩ kuo nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No cio rĩ ugai ndahakagwo macũrũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ Idi Amini erĩte Kenyatta atĩ Uganda atĩ ikinyĩte haha harĩ muru. Nĩ mũthomaga history ya bũrũri wanyu. Kwĩ hĩndĩ Kenyatta erĩtwo atĩ Uganda ikinyĩte ha, atĩ rĩu kuma haha nginya Uganda atĩ nĩ kilomita 30 kana kuma harĩ muru. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ Kenyatta ndoĩ gĩthweri wega no nĩ kĩiguĩkaga thubutu. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thubu. Bwana asifiwe sana. Na Uganda magatuonio ũhoro. Kwĩ hĩndĩ moigaga migingo nĩ ya Kibaki akiuga wacha waregarege ni wale tu, ni wale tu iko Kenya. Ũhoro ũcio nĩ mwaũiguire rĩngĩ tondũ muthamaki nĩa muthamaki Saũlũ akĩmenya ndathi kũrĩa nĩ kũnyitwo ngũnyitwo mĩgwate, nĩ kũninwo ngũninwo hinya, ndikwaria. Akiuga na agĩtua hatirĩ ũndũ eka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai aroconora thũ ciaku nĩ tondũ wa kĩruru kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai aroconora thũ citũ nĩ tondũ wa iburi rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Muthamaki Saũlũ akĩigua Daudi itũũra rĩa Gathu agĩka mathabu. Gathu muthamaki ũcio nĩ mũhoi Ngai, bũrũri ũcio wĩtigĩrĩte Ngai. Haleluya. Ona harĩa arĩ na ngari cia magera cihenya mũno, ona harĩa arĩ mĩtũkĩ gũteng'erania na andũ, tondũ ndĩrona muthamaki warĩ wana ta Saũlũ atũraga ateng'eraga. Katigwo maandĩko moigaga na ateng'eranagia na maguta manga. Tero ũcio mũriganĩtie tiga gũteng'erania na andũ a Ngai, ndwĩmanyita, ndũngĩmona na ndũngĩmataũkwo. Korwo Saũlũ nĩ wa ihinda rĩrĩ angĩtagwo nĩ ũrĩkũ mũteng'eri mũno nĩ wa kĩihũri kano angĩ rĩu nĩ ũrĩkũ ũteng'era mũno ĩhĩrĩgai tũtue rĩngĩ arĩ Mũgĩkũyũ.
Bwana asifiwe sana. Atũraga ateng'era akĩmenya ona harĩa hũraga mbarathi ciakwa, ona harĩa ndandukaga mbarathi ciakwa igateng'eria Daudi, nĩ akinya ihonokero. Hau ndiĩmũkinyĩra, onawe nĩ ũgũkinya harĩa hakwagĩrĩire, onawe nĩ ũgũkinya harĩa thũ ciaku itangĩgũkinyĩra. Ciarũthĩrĩria ũguo cione harĩa tũtiĩkinya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ciarũthĩrĩria cione harĩa tũtiĩki. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩ mũhithe, wĩ moko-inĩ mega, nĩ ũkinyĩte Gathu ihonokero, nĩ ũkinyĩte Gathu rĩũrĩro-inĩ rĩaku, nĩ ũkinyĩte Gathu ũkahũmũka. Nyonaga ona ta iratũ cia Daudi ciatuĩkangĩte nĩ gũtũũra mahe. No ũmenye ũrĩa tondũ arĩ mũthamaki nĩ arĩ na iratũ cia gũce. Ũmenye thũ ciaku cina hinya. Haleluya. No wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtiramakania mena makari matari atĩa magĩgũteng'eria, gũtiramakania mena igweta rĩtari atĩa magĩgũteng'eria. No we ona ndũrateng'era. Haleluya. Saũlũ nĩwe ũrateng'era ewi. Mwathani arogocwo. Tondũ Daudi athiĩte ihinda rĩa Ngai, athire akĩroragĩra bũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwa Rebeka, ngũkinyũkia ũkaona kũrĩa Gathu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nake mũndũ gwĩtwo Saũlũ atũrĩte kubuku, atũrĩte ihe, aigua harĩa hathio na harĩa hanyitanĩrwo ũgeni, ngagoca Ngai wa igũrũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ maitho make nĩ monire na matũ make nĩ maiguire. Na tondũ Saũlũ ndaturagwo nĩ gwĩciria, agĩciria wona ndathiĩ kũrĩa ngũthiĩ gũthinĩkanio, tondũ nĩ maguta matheri ma Ngai me kũu, nĩ hinya wa Ngai mũtheri wĩ kũu. Akĩhorerera na agĩtua gũtirĩ ũndũ. Ugai ameni. Thũ ciaku nĩ ikũhorera na ciĩtwe itirĩ namba na ciĩtwe hatirĩ kĩ. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku nĩ igũkira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rĩu ũtũraga naruo nĩ ũgũkinya Gathu, rwĩyoerwo nĩ mwene ũhoti. Thĩna ũcio ũtũraga naguo nĩ ũkwehererio nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Thĩna ũcio ũtũraga naguo wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Daudi arĩ na andũ 600 arĩa mataũkagwo nĩ maguta ma Ngai, makiuma Daudi thutha, makĩmwĩra nĩ tũtaũkĩtwo na tũkamenya wagereirio moko-inĩ ma Samueli, na tũkamenya maguta maitĩkire mũthenya barigici, nĩ tũgũkuma thutha mũthamaki witũ, na tũgũtigĩrĩra harĩa wathiĩ kũhũmũkĩra nĩho tũkũhũmũkĩra, harĩa wathiĩ kwĩhitha nĩho tũgũthiĩ kwĩhitha, harĩa ũkũrarĩra nĩho tũkũrarĩra ona ithuĩ. Othe makiumĩrĩra moko-inĩ mega ma mũthamaki wa Gathu. Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku, Ngai arokũririkana hamwe na ciana ciaku. Ũroimĩrĩra moko-inĩ mega no tuĩke wa kũhũmũka, ndũgũteng'era rĩngĩ, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Andũ a Ngai matiteng'eraga, mathiaga o kaho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tokerai pastors hanini. Tathi mũikara itĩ cia harĩa thutha, ndĩmwĩre kaũndũ gĩko nyinyi tu. Ta mahe itĩ hau, no menya kũhe mũndũ wa Ngai gĩtĩ nĩ kĩrathi. Kwanja make sure ikarĩra harĩa ũgũikarĩire. Tatiga one Pastor Dani harĩa gũthiĩ. Nĩ mũikara thĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Acio nao megũikarĩte kũu thutha, ũkai haha mbere, no mũtigaikĩrĩre itĩ cia pastors. Mũke haha, tigai gũikara na thutha andũ a Ngai. Ũkai haha mbere. Mwathani hatirĩ ona ũmwe gĩtĩ gĩake gĩikarĩrwo kwenda gũikara gũkũ mbere. Hallelujah. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte,
Tari Wasiru eguku no arenda ero ukira okuya Wasiru Wairungu eguku arenda ero ukira okuya rwimbo rũu Wasiru Wairungu o mathaithĩrwo wĩra tukeinde kimuthaithe Wairungu na Wasiru Wasiru ukira Bwana asifiwe sana ni andũ akwa aya twana twakwa haleluya na hujia mutikoime hau itamwire wathani arogocwo githomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomi arĩa nduke haha Wasiru me handũ njatha-inĩ andũraga hwa-ini ndari cia Jesu mwena rumwe wagira ibuku nĩcere ndĩ witũ wa njatha-inĩ ndarĩ guoya 495 395 Bwana asifiwe sana haleluya ira yahujia marathimwo nĩ Ngai mwathani arogocwo ugai irathimwo nĩ Ngai atungatĩri mũrĩ o hau mũrĩ amũre mwaya botigana na keyboard abothi uikare harĩa Bwana asifiwe sana thiĩ wethe gatĩ harĩa thutha Pastor Mwai uyu ndĩmuoye mwanake mũnyinyi maũndũ make mothe makũrĩire moko-inĩ makwa na ngagoca Ngai ũguo ndanemagĩra Pastor Dani wĩ haha Ngai akũrathime nĩ kũndungata ũguo noguo ũrĩtungatwo wĩna kĩgongona kĩnene gũkĩra gĩkĩ tigai bara aya nĩ marathi kũraihu Bwana asifiwe sana haya Wasiru nguĩte ngĩthomithia harĩa thĩ arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma ta thigari cia Jesu mwena rumwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe rĩu menya nĩ ahunjia tũrainĩra arĩa tacokerai kĩbungo kĩu rĩngĩ rũgamai na hinya rũgamai ta thigari cia Jesu mwena rumwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũhoreire nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguaya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki tũgũthiĩ o kahora na mũtikanoge kana mũraigua guoya Bwana asifiwe sana atungatĩri ta rũgamai mwĩ hau mũrĩ haleluya Bwana asifiwe sana ugai marathimwo nĩ Ngai na matũrio nĩ Ngai kana mathondekerwo itĩ wega haha itĩ handũ megũikara handũ hamwe karanja kana arua umathondekere itĩ haha Bwana asifiwe sana haya tucoke na thutha hani rũgamai na hinya mwena umwe no camba andũ macoka thutha megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ
wake. Amen, amen. Ugai amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Atugatiri mwathani arogocwo. Ugai amen na hinya. Bwana asifiwe sana. O uguo mwetwara haria mbere ri, tokai haha mbere muikarire ite ici. Na mutikae kureka giti kiu wokiriria giikarirwo. Ugitigie uguo uke haha uikarire haha mbere. Na mwike haraka. Tihonokia-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo. Nĩũngĩrira aca ndingĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha atĩrĩire na mwathani amkĩhonokio aca ndingĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Bwana asifiwe sana. Mutikĩrũgamia atungatĩri akwa ndĩmũrie kĩũria. Nũ wakũruta haha gũtwara harĩa thutha? He mũndũ wa gũkua? Mũtinjokerie. He mũndũ wa gũkua? Nũ wakũruta harĩa thutha akũrehe haha mbere? Nowe werehe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Tacokai harĩa thutha rĩngĩ. Na mwĩtware narua okorwo nĩ inyuĩ mũretwara. Ti Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha nĩũngĩrira aca ndingĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire. Amen. Ta mwĩrutei hau thutha mwĩrehe haha mbere. Nĩ mũrona mũndũ ndĩratindĩka? Wehe mũndũ ũracukuma? Nĩ mũratindĩka Pastor Maina tondũ nĩ mũkũrũ? Githĩ to we ũrerehe? Githĩ no ũrĩa arahiũha hiũha? Bwana asifiwe sana. Magũrũ macio mamũruta haha mamũtwara harĩa thutha, nomo magũrũ marĩa mamũruta harĩa thutha mamũrehe haha mbere. Ndirĩ mũndũ ngũtũma thutha, ndirĩ mũndũ ngwerekeria gĩtĩ gĩa thutha, no ndũgetware mbere ũtarĩ mũtware. Yũrĩa maitũguo mwathani arogocwo. Ũrĩa nĩ nyũ nĩ maitũ ndũrũgame wĩke andũ ũguo, ciana ciaku ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Watĩa mũtumia ũyũ nĩ niĩ ũtĩĩ, wandĩa nĩwe ũtĩĩ. Mwathani arogocwo. No tũtirĩ na hinya wa kũruta maya magũrũ mbere ũguo merehe tũmacokie harĩa thutha. We nĩwe ũgwĩcokia thu? We nĩwe ũgwĩka atĩa? We nĩwe ũgwĩka atĩa? Mũtikareke mũgayũkanio nĩ mũndũ. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa kanitha. Kanitha nĩ ũrĩ mbara. Na ũrũagĩrwo nĩkĩ tondũ nĩ mũtongu. Ta rĩu niĩ mũngĩtua gũthinĩkania mũngĩthinĩkania tondũ ndĩna gĩa kũrĩa na gĩakũ. Korwo ndirĩ kĩndũ mũngĩikia moko ũcio tigana nake. Ũyũ nĩ gũte. Ũyũ nĩ bishofu kana tiguo? Mwathani arogocwo. No ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ inyuĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa, maya magũrũ nĩmo mamũruta mamũtwara harĩa, na nomo mamũruta harĩa mamũrehe haha. Ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũmũruta haha tũmũtware harĩa, no we nĩwe ũgwĩcokia thutha nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo.
nowe ta ukona wemenya urira itura ria gathu ukurira moko-ini mega. Mwathani arogocwo. Mutikagane, mutigeke maundu matoimanite na kuri Ngai, mutikagerere njira itari cia Ngai. Menyererai kiria Ngai amunengerete na mwita uria Ngai amwitite naguo. Menyererai ruru tondu munengeretwo mururithie. Mwathani arogocwo. Menyererai andu a Ngai, tigai kugayukania ruru rwa Ngai, tigai kuhurunja ruru rwa Ngai. Ithuĩ tumurehete mbere, nowe niwe gwicokia ha karaini. Rugama ikanitha nigetha tuheo kigoco. Bwana asifiwe sana. Ikaraio hau mwareherwo ite Pastor Maina. Haya tuheo kigoco Pastor Mwai na ndore mainithagia Pastor Rebecca wiko. Mutikoimire inyuothe, mundu mwana oimire acio angĩ mamuhe backup maite-ini. Ngai unyite na guoko jikarage nawe nikuweire muti akombero jikarage nawe maitha-ini mothe nigetha undeithie kuhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũithe harĩa ngwĩta ngĩnyona ũngĩona ũru no ũithe. Cokiria Yesu. Deku
umereria koro oyore tonera botheru umore oira wagatorobe koro tewe tigera agana ina umereria koro oyore tonera botheru umore oira wagatorobe koro tewe tigera abarora muoyo wakudoga tueka amoyo wananiere yoaga egadie kaigera motegoine egate muoyo wayo abato merera tadegwa egero magerera modenji ejo ene oya diego neto naro yo yume muoyo abato merera tadegwa egero magerera modenji ejo ene oya diego neto naro yo yume muoyo mudana no tukodi no gaga kemo gaitane dara maido kemo era me zagerera do matigara chagiri yesu hallelujah hallelujah Aramuoyo kudoga tueka tamoyo waganiere yohaga egadie kaigera motegoine egate muoyo wayo aramuoyo wakudoga tueka tamoyo waganiere yohaga egadie kaigera motegoine egate muoyo wayo otukomo thenya ndinagaga kemo thaithanire na maithori kemwĩra kwĩwetha ndĩrĩrendo matigana nagĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro tegwĩtigĩra cangiri Yesu Mwathani wakwa njakaneria tawa Hallelujah Shagiria Yesu Hallelujah Jesu Yesu Mwathani wakwa njakaneria tawa umetodutha nĩtumanane Maraceruru yana mahiga kũrĩa thũ ciakwa itetereire ũrakia mũraika gũkinya kũu kũrĩ makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nyũmba ĩno yaku makire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire bara yarĩ nene athamaki athĩ makĩgwĩtigĩra ona kwagoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambĩrĩ ũrũme ona magĩũka mekakana moru ganyita mega gataria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũ
Amen, amen, amen. Hurira Jesu itorohe. Hallelujah. Gire kireria na kamuraini ga gatano thiini wa ibuku turugamite uguo no nyite igongona riaku ria gucokeria Ngai ngatho tu mweri-ini wa gatano na nituthiite wega na nitugutobora thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Unyite sadaka yaku ya igongona ria ngatho o haria uri nigetha twihariririe kuigua kiugo kia Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia kuma kũrĩ our mom Reverend Rachel turute igongona ria ngatho o haria uri na arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ nĩ maciũĩ, arĩa mahũthagĩra paybill namba nĩ mamĩũĩ, na arĩa twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kawangabũre twĩtĩkĩre kũruta igongona ria ngatho o haria ũkũrutĩra haha hothe nĩ haamũre na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Toiga thutha wakwa, ningĩ Daudi agĩkĩra Akishi atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ weri, reka andũ aku mahe handũ itũũra-inĩ rĩmwe rĩa marĩa mena kũu mĩgũnda-inĩ ndũũre ho, nĩ ũndũ rĩ kaĩ niĩ ndungata yaku ngũgĩtũũrania nawe itũũra-inĩ rĩa mũthamaki nĩ ũndũ kĩ? Mwathani arogocwo. Daudi aheirwo itũũra rĩtagwo atĩa? Sikilagi. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩa mũrĩ? Nĩ rĩekire atĩa? Akĩmenya ndiĩtũũra ũgeni-inĩ, ona arĩ ũgeni-inĩ rĩ reke ihoe handũ njake gathũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũgimara, ndũgetĩkĩre gũtũũra ũgeni. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na maroiga atĩrĩrĩ, Akishi, uga thutha wakwa, Akishi agĩkĩmũhe Sikilagi mũthenya oro ũcio, tondũ ũcio itũũra rĩa Sikilagi rĩtũire rĩa athamaki a Juda ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mwamũri wa itũũra nĩ mũndũ wa Ngai, mũheo wa itũũra nĩ mũndũ wa Ngai, atĩ ona ũmũthĩ itũũra rĩu ũguo rĩamũrirwo rĩtũũre rĩrĩ rĩa athamaki, rĩtũire rĩrĩ rĩa athamaki. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩrĩa Ngai egũkwamũrĩra, ũndũ ũrĩa Ngai egũkwamũrĩra ũgũtũũra moko-inĩ maku na ũgũkinyĩrĩra nginya njiarwa na njiarwa ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra rĩa Sikilagi atĩ ona ũmũthĩ athamaki othe a Juda mathiĩ nĩ mamenyaga rĩrĩ nĩ itũũra rĩa athamaki na rĩaheanĩtwo mĩaka mĩingĩ mĩthi. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai nĩ wamũrĩirwo, kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ wĩrĩirwo. Daudi akĩmenya nĩ ndagimara, no rĩu reke thiĩ ndĩtũũrie handũ ndĩ nyiki hamwe na andũ akwa, akĩhokerwo Sikilagi. Onawe ambararia guoko gwaku na igũrũ, ũnyitĩte gĩcunjĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, uge Ngai njĩhokera Sikilagi yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kũgerera igongona rĩrĩ nĩ gwaka mwako mwerũ ũtũũro-inĩ wakwa. Sikilagi-inĩ ĩno nĩyo ndorete gwaka, tondũ nĩyo ndehokerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai igongona rĩrĩ nyitĩte ndĩrarĩruta kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na nĩ ngũtũũra muoyo, nĩ ngwĩhokerwo itũũra rĩega, nĩ ngwĩkĩrwo hinya mwerũ, nĩ ngwĩhokerwo maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
Ngai Roho Mutheru mwaka ũrĩa Daudi akire Sikilagi ũgĩtũma itũũra rĩu rĩtĩĩo ona ũmũthĩ wĩra ũrĩa arutire na moko make itũũra rĩu ũgĩtũma itũũra rĩu rĩtuo itũũra rĩa thamaki ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa rĩrĩ nĩ igongona rĩa thigino yakwa kĩrĩa ngwamũkĩra ũmũthĩ nĩ ngwamũkĩra na gĩtigathenga moko-inĩ makwa gĩtigathenga moko-inĩ ma ciana ciakwa gĩkĩ nyitĩte na moko kĩrĩ igongona nĩ gĩkũhingũra njĩra ya matũũra ma Sikilagi thiĩ ngetũũrie kuo na ndũre ndĩĩte Ngai na hinya wa Ngai ũtũũre wonekanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũkĩra igongona rĩakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega tũkĩruta igongona ritũ rĩa gũtwerekeria mwaka-inĩ wa Sikilagi. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo tũruta mathandũkũ-inĩ maya na Ngai nĩ atũrathimĩte. Shelelando aliangi ukaituke unjara ule mwadhani unjara ule ugeshelelando aliangi ukaituke Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jaba Yesu Murata utaka koikoro nidu aya kanyumba yothe kirika nyamikirire Murata ri hinya ayure jaba Yesu Murata utaka koikoro nidu ayure jaba Yesu Murata utaka koikoro nidu ikoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jaba Yesu Murata utaka koikoro nidu igoro nidu waigua wĩtĩkie
Ngai kiewe na maikuro ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nitu ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nitu wendani na thana uhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro nitu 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 ayure jamba Jesu Murata utakaota koikoro Madani gwathani kahotwo Nĩngama rũgendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcuka nĩũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Na
nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kana thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shuka sasa Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, haya usinyamaze, Jehova nena sasa, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, nasema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, sema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa Jehova usitupite, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya ponya sasa, Jehova twagojea, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, nasema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Rima yandoro bobo yandi, fungua mdomo wako mwambie usinipite. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. You are the great God, oh Lord. I worship you, Jehovah Lord. You are my righteousness, mighty Father. You are my holiness, mighty Father. Usinipite ewe Mungu mkuu, usinipite Mungu mkuu. Roho Mtakatifu tamalaki, nena na watu wako, manake wewe ni Mungu mkuu. Uketie kwenye kiti chako cha enzi, unayetamalaki, unayenena. Nena na watu wako jioni ya leo,
Nena na watu wako adhuhuri ya leo. Nena na mioyo ya watu wako mfalme. Twakungojea unene nasi. Wewe ni Mungu mkuu. Pasipo kuwa wewe gotigerega yoge. Nena sasa Mungu wetu, na kuabudu na kuinua na lihimidi jina lako. Rishaka yandoro mayande. Ninakuinua, ninakusifu Mungu wangu, ninakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu. Nena na moyo wangu. Wewe ni Mungu mweza. Nena na moyo wangu. Wewe ni Mungu mponyaji. Ponya nafsi yangu. Wewe ni mpasua njia. Nifanyie njia pasipokuwa na njia. Na kutukuza milele, na kuinua milele, na kuabudu na kuita Mungu mkuu. We ndio hotaga Ngai wito, ndio hotaga mutura muoyo. Rika yandere mama yande, ndio hotaga gwika maundu manene, ndio hotaga maria matahotagwo ni mundu. Ndagutia na ndakugosha. Wewe igoro muno, wewe munene muno, wewe mutugi muno, wewe mutheru muno. Nedagotea wewe ikareire gitaine gya thamaki. Nedakwambararia orotorogo shetu otore wabarareti. Wewe ni Mungu mkuu. Rima yandere mama yando, rima yandere mama yando. Lord, have your way, mighty Lord. It's not in vain to seek your righteousness. Tiwera watu kumadhio dhigu wako. Thank you ne todo Ngai. Riba kayandere mama yando. Nedagotea mutura muoyo. Roho mutheru haruruka. Roho mutheru thamakira wako. Roho mutheru areria andu aku. Ngoro iria thutheku, ngoro iria cioretwo ni hinya, ngoro iria ikinyete muthia. Ndameteria hinya wa gukumathia, ndameteria hinya wa gugwetha. Rimayandere mama yande, rimayandere mama yande, rishaka yandere mama zia. Dagiribaka yantiria mama yando. Dagotea ne todo Ngai, dagotea ne todo Ngai. Na kuabudu wewe Mungu, na kuabudu wewe Mungu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza. I worship you, Lord. I worship you, Jehovah. I worship you, mighty Lord. I worship you, Jehovah Jireh. Thank you, mighty Jehovah, Lord. You are my shalom. I give you the glory, mighty Father. Have your way, mighty Lord. Speak to your people, Lord. Heal your people, mighty Father. In the mighty name of Jesus. Have your way, mighty Father. I welcome your presence. I welcome the power of the Holy Spirit. May you speak to your people, oh God. May you speak to your people, oh Lord. Jehovah, have your way, mighty Lord. Remayandere mamashia. Remayandere mamashia. Remayandere mamashia. Airibaku yandere mamayando. Orika yandere mamashia. Thank you, Lord. Have your way, mighty Lord. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Ndakwambararia muno Ngai witũ. Ndakũgooca muno. Ndagotea muno. We Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Roho Mũtheru arothamaka. Roho Mũtheru araureria andũ aku. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rimayandere mama yando. Oh Jehovah Lord. Rikayandere mama yazia. Ndagotea muno. Ndakwambararia muno Ngai. Wigai mutugi. Wigai mutugi. Wigai mutugi. Ndagotea. Ndakwambararia.
ndakunenehia, ndagutugiria tu. Wewe ni Mungu mkuu, na kuinua kwa moyo wangu wote, na kupenda kwa moyo wangu wote, na kupenda kwa nafsi yangu yote. Wewe ni Mungu mkuu, na uhimidiwe milele, uabudiwe milele. Remayandere mamasia, have your way Jehovah. Shakamakayandora mamasia, have your way mighty Lord. Theni wale tore Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Nena na watu wako, nena na watu wako, nena na watu wako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Remayande, hallelujah. Rikayande remamayande, hallelujah. Rishikaramakuyande, hairimakuyante remamazia, rishikamakayande remamayando. Thank you Jehovah Lord. Wengai motugi, ninakuabudu tu, ninakuabudu ishie milele, ninakuabudu mtakatifu. Wewe si kama mwanadamu, na kuinamia na kutukuza na kuabudu ni kwa sababu na stahili. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako liinuliwe. Hallelujah, hallelujah. Have your way, have your way. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nasema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya shuka sasa, Jehova twaongea. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nakuita we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya nena sasa, Jehova usinyamaze. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya nena sasa, Jehova usinyamaze. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Sema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu.
twagojea we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nyosha mikono yako mwambie we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Mwambie asikupite we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Sema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Ukisema hakuna wa kupinga, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Haya we ukisema hakuna wa kupinga, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Ite we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Wow. Hallelujah. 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 Nena na watu wako, ndukareke mahunduke moko matheri, ndukareke mahunduke moko matheri. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele, shuka sasa unene na watu wako. Haleluya. Goroshia andu aku, we Ngai utare Ngai wa muthutukanio, we Ngai monana na we Ngai mutugi, we Ngai monana na we Ngai mutugi, we Ngai monana na we Ngai mutugi. Haleluya. Andu aku mutura muoyo, thamakira goroshia andu aku ni tondu wa utugi waku na wihokeku. Ndakugosha, ndakwambararia na ndakunenehia, ndaguthathaia mutura muoyo. Ngai mutura muoyo ni tondu wa hinya waku. Ndathereria roho waku mutheru kuri andu aku, ndathereria hinya kuma giti-ini kia uthamaki uharorokire andu aku. Ndathereria hinya wa roho mutheru nyerere kanitha wa riera-ini, aria me Facebook-ini, aria me YouTube-ini. Ndathereria hinya waku uharoroke thiini wa Theophilus television, eka maundu manene. Ndetia hinya wa Ngai uthamake thiini wa mĩciĩ, urokinya thiini wa mĩciĩ kuri aria maratwirorera. Rimakayanere mamazia. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jehovah Lord. Have your way, Jehovah Lord. Remayandere mamayando. Dagotea muno. Thank you, Jesus. We Ngai mutugina, we Ngai mutheru. Nidaguthathaiya. Nidaguthathaiya. Nidakunenehia. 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 Dakunenehia mutura muoyo. Haruruka mutura muoyo. Dakunenehia mutura muoyo. Nidakugosha. Nidagutia. We Ngai mutheru. We Ngai mutheru. We Ngai mutheru. Holy, holy is your name, Jehovah Lord. Nidagotea. I honor your kingdom, O God. Nidagotea. I exalt your name, Jehovah. Nidakonanahia. I worship you, mighty Lord. Remakayande remamazia. Dagotea muno. Nidagotea muno. Nidagotea muno. We mutugina we mutheru.
Nidakunenehia. Nidakunenehia. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Okerete Ngai cia meianano. Okerete Ngai iria irainamererwo. Ngai witũ wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũnene. Ngai witũ wĩ mũtugi. Ngai witũ gũthera nĩwe. Kwĩhokeka nĩ gwaku. Nĩndagũthathaiya mũno. Nĩndakũgoca mũno. Ũtugi nĩ waku na wĩhokeku. Nĩndakũhe ũgoci. Nĩndakũhe ũgoci. Nĩndakũhe ũgoci. Wĩ Ngai kĩriga. Mwathanĩre waku ndũngĩtuĩrĩka. We ndũngĩtuĩrĩka. We ndũngĩmenyeka. Nĩndagũthathaiya. Nĩndakũgoca tu. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Ndakũnenehia mũno. Thank you, Jesus. My God and my Father, oh my God, We Ngai tu. Hallelujah. Monanema nagotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Ambararia moko maku omwera. Wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Ndoiga wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Anererwo mwĩra ciugo ici. Wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Wendwo mbirwo newe wombire nagotire Ngai ogetawe. Wendwo mbirwo newe wombire nagotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Hallelujah. Wewe Ngai monanema. Hallelujah. Nagotire Ngai ogetawe. Toina toiga wewe Ngai monanema nagotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai
nama nagotire gayo getawe wewe Ngai monenema nagotire gayo getawe. Abaralia moko maku na iguru. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna nguvu za Roho chini wa mahali hapa. Reka yandere mamasi. I worship you God. Nagotea munogai. Nagotea munogai. Abaralia moko maku na iguru. Kwina hinya wa Roho Mutheru. Tumura kanua gaku. Thank you Jehovah. Roho Mtakatifu. Nena sasa. Roho Mtakatifu. Nena sasa. Roho Mtakatifu. Nena sasa. Oh Rika yande. Thank you Jehovah. Rimazika yandarabozaya, Rimazaka yandarabozaya, Rimozaka yandaramazika, Waweka imderu, O Rima yandarabozaya, Rimazaka yandarabozia, Rimazaka yandarabamazika, Rimozoko. Messiah, yes, my God, oh my God, Yes, Jesus. Rimazaka yandarabozi, Yendere mama yande, yendere mama yande, Rika yandere mama zia, Shika mako yande, yentere mama zia, Rika yandere mama yande. Rishi Karamayande, oh Rimayande, Jehovah Lord, Jehovah Lord, Jehovah Lord, have your way, mighty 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 Lord. Rika yande mamayan, ikamayande mamayande, dagutia mono. Dakogosha mono, dakogosha mono, dakogosha mono, dagotea mono, wegai, rinae, rimayande, shikamayande ramamosia, rishikayande remamazia, ribakayande ramamayande, rikayande remamazia. Thank you, Lord. Hallelujah. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Rinae. Hai rinae Jehovah. Hai ribayande. Hai rimayande. Rikayande. Romoyande. Hai ribakayantiri amayande. Dagotea mono. We gayogotora megai. We gayogotora megai. We gayogotora megai. We gayogotora megai. Ekolia we kagari wetu. Ekolia we kagari wetu. Shuka sasa Mungu wangu. Nenda na watu wako. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Ribaka yandere mamasia. Rinae. Rishika yande. Ribayando. Ribaburia. Rimayande. Airika yantere mamasia. Dagotea mono. Dakogosha mono. Otugine waku nathanishiaku. Otugine waku nathanishiaku. Ndathereria hinya wonio kuma giteini. Ndathereria hinya wonio kuma giteini gya uthamaki.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa mũno Ngai ndakũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai rikayandere mamasia rimayandere mamayando harabieri bakuyandere mamayande rimayandere mamasia. I love you, my Lord. You are my everything. Rekayandere mamasia. Dagotia mono. Dakogosha mono. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Orogoshona wa Mario. Nitwaguthathaiya. Nitwaguthathaiya. Nitwakunenehia. Wi mutugi na wi mutheru. Wi mutugi na wi mutheru. Hinya waku wa Roho Mutheru uroharuruka nginya aria mari online, uroharuruka nginya thiini wa Theophilus television ni tondu wi mwihokeku Ngai. Ndagutia muno, ndakwambararia muno, ndakugoca muno, ndagutia muno, ndakwambararia muthamaki wa thamaki, ndagutugiria gaturume kari riri, muthamaki munene na mumbi wa iguru na thi. Niwe ndatia, niwe ndanenehia, niwe ndambararia Jehova. Wi wa gutio, wi wa gutio, wi wa gutio, wi wa gwitigirwo, wi wa gwitigirwo, wi wa gwitigirwo. Nidagutia, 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 ndaguthathaiya muno, nidaguthathaiya muno, nidaguthathaiya. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi mutheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, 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 we Mungu we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa Jehova usia we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena sasa Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Aya we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Surrender everything unto the Lord. Surrender your life unto the Lord. Surrender your needs unto the Lord. He is in our midst.
He is in our midst. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take over. Holy Spirit of the living God, may you take over. The Holy Spirit of the living God, may you take over. Hallelujah. Nina kuabudu. Nina kuabudu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu. Nena sasa Jehovah usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehovah we Mungu. Amen. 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 Hallelujah. Kila mtu apige magoti mahali ulipo, tunapomshukuru Mungu anaponena nasi. Hallelujah. Kila mtu apige magoti yake. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuabudu Mungu wetu. Hallelujah. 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 Rinae Jehovah. Rinae mighty Lord. Rinae mighty Jehovah. Rinae mighty Lord. Rinae Jehovah. We worship you, Lord. Rinae. Hallelujah. Twagotia muthamaki wa thamaki. Twakuambararia muthamaki wa thamaki. Twakunenehia muthamaki wa thamaki. Twaguthathaiya. Hallelujah. Wi mutugi na wi mutheru. Wi munene na wi mutugi. Niwe twathathaiya. Niwe twagoca. Niwe twambararia. Rimaka yandere mama yande. Yendere mama yandere mama yando. Jehovah Lord. Niwe twambararia. Niwe twathathaiya. Niwe twanenehia. Niwe ngoro yakwa yatugiria. Niwe ndagocia tu. Niwe ndambararia tu. Niwe ndanenehia tu. Niwe ndatugiria tu. Gutio ni gwaku Ngai. Kwambarario ni gwaku Ngai. Guthathaio ni gwaku Ngai. Kunenehio ni gwaku Ngai. We wambararite. Wewe ikarire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ngai witũ. Ngai witũ. Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya. Nĩ ndakũgocia tu.
wi mutugi na wi mutheru niwe twathathaiya niwe twanenehia niwe tutwatugiria wi mutugitiri nindaguthathaiya wi mutuania nindaguthathaiya wi muturuiriri nindaguthathaiya robo yandere mama yande utugi ni waku Ngai thani ciaku unene ni waku wihokeku ni waku utugi ni waku Ngai orohamwe na gwitigirwo niwe ndathathaiya niwe ndanenehia niwe ndambararia niwe ndatugiria ndagira Ngai iria ingĩkĩene ndacicusha thĩ ndambararia ũthingu waku ndambararia ũtheru waku utugi ni waku Ngai wihokeku ni waku Ngai nindaguthathaiya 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 wi mutugi na wi mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wi mutugi na wi mutheru. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Liana. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku Ngai. Twakwenyihiria muno na twakwambararia muno Ngai. Nimohorago aria maoyaga nimohorago aria mahoyaga nimohorago aria maoyaga na Jesu mwene niwe woigire Madelagio aria mahoyaga Hallelujah ni madelagio aria mahoyaga Hallelujah ni madelagio aria mahoyaga Hallelujah na Jesu mwene niwe Matungatago Haria mahoyaga Hallelujah Matungatago Haria mahoyaga Hallelujah Matungatago Haria mahoyaga Hallelujah na Jesu mwene niwe Jesu, hallelujah, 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 Jesu, hallelujah, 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 Jesu, hallelujah,
Yesu mwene niwe oigile ni mahonagio aria mahoyaga haleluya ni mahonagio aria mahoyaga haleluya ni mahonagio aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile marathi magwa aria mahoyaga haleluya marathi magwa aria mahoyaga haleluya marathi magwa aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile mambararagio aria mahoyaga haleluya mambararagio aria mahoyaga haleluya mambararagio aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile ni madhelagio aria mahoyaga haleluya ni madhelagio aria mahoyaga haleluya ni madhelagio aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya matungatagwo aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile marathi magwa aria mahoyaga haleluya marathi magwa aria mahoyaga haleluya marathi magwa aria mahoyaga haleluya na Yesu mwene iwe woigile sifu Bwana sifu Bwana sifu Bwana sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima tukuza Bwana tukuza Bwana daima tukuza Bwana tukuza Bwana daima tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu daima inua Bwana inua Bwana daima inua Bwana inua Bwana
ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa na nguvu za shetani. Zimeshindwa na Yesu zote na nguvu za shetani. Zimeshindwa na Yesu kweli na nguvu za shetani. Zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu zote na nguvu za magonjwa. Zimeshindwa na Yesu zote na nguvu za magonjwa. Zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya, sote mbinguni tutaimba haleluya, sote mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Thank you Lord. Utungata wothe twauhitha moko-inĩ maku, twakwambararia na twiga wi mutheru Ngai, twanĩrĩra twiga wi mutheru, tutigũconoka gũtumũra tũnua twitũ tuge wi mutheru, wi mũhotani mutheru wa theru, we wi Ngai, tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũũra tũkwambararĩtie, na tũgatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũhoya Ngai ingĩ ithuĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũhoya Ngai cia Baali. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũũgĩra mũno. Twoiga wĩ mũtheru we mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mwĩhokeku Mwathani witũ. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũthũũro thĩinĩ witũ. Handa wendo thĩinĩ witũ, handa ũiguano thĩinĩ witũ, handa ũtungata mwerũ thĩinĩ witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mũthamaki, wĩ mũtheru ithe wa muoyo, kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũtheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Jesũ witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku rĩcoanga moko-inĩ maku Ngai mũrĩithio mũtungate no ũmenyerere. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ndehitha ndungata ici na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Aya mathĩkagĩra mũgambo waku, aya mathĩkagĩra mũgambo wa mũrĩithi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũrathima, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũma moko maitũ matige kwĩrirĩria moko ma Saũlũ, tondũ moko maitũ nĩ ũmanyitĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru,
Twoiga we mutheru Ngai tutire no hinga tukiuga we mutheru twoiga we mutheru muriithi mwega twoiga we mutheru tekira rweme rwako wa hinya twoiga we mutheru itegwitigira na twoiga we niwe Ngai we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu utire Ngai ungitawe nema we Ngai nema we Ngai nema we Ngai gayo netwa kwambalalia Ngai netwa ndukuhotwo mirimo-ini iri andu aya marwarite ndukuhotwo mathina-ini maria turi namo niguo Ngai ndungihotwo mbara-ini iria twi thiini wacio niguo Ngai ndukuhotwo maruo-ini maitu yes Jesus ndukuhotwo igeranio-ini citu niguo Ngai wi Ngai utahotagwo oh yes tumora kanua gaku uge na hinya wi Ngai utahotagwo wi Ngai utahotagwo uga na hinya wi Ngai utahotagwo wi Ngai utahotagwo ndukuhotwo uturo-ini wakwa ndukuhotwo uturo-ini wakwa ndukuhotwo biacara-ini ciakwa ndukuhotwo biacara-ini ciakwa ndukuhotwo wira-ini wakwa ndukuhotwo wira-ini wakwa ndukuhotwo mwiri-ini uyu wakwa ndukuhotwo mwiri-ini uyu wakwa tondu niwe ndihokete wi Ngai utahotagwo wi Ngai utahotagwo ndanderera ndoiga wi Ngai utahotagwo ndanderera ndoiga wi Ngai utahotagwo ona muciĩ-ini wakwa wi Ngai utahotagwo ona muciĩ-ini wakwa wi Ngai utahotagwo gatagati-ini gakwa na mutumia wakwa na muthuri wakwa wi Ngai utahotagwo gatagati-ini gakwa na muthuri wakwa na mutumia wakwa wi Ngai utahotagwo gatagati-ini ga ciana ciakwa wi Ngai utahotagwo gatagati-ini ga ciana ciakwa wi Ngai utahotagwo nikio ndoiga wi Ngai ndanderera ndoiga wi Ngai ndoiga wi Ngai utahotagwo ugima-ini wakwa wa mwiri wi Ngai utahotagwo ng'endo-ini ciakwa ciothe wi Ngai utahotagwo ndanderera ndoiga wi Ngai ndanderera ndoiga wi Ngai tondu wi Ngai utahotagwo ono turo warituha wi Ngai muthiire warituha wi Ngai muikarire warituha wi Ngai na ndwihotwo muikarire-ini wakwa tondu wi Ngai utahotagwo mikira-ini yakwa ya maundu
Ngai mĩkĩra-inĩ yakwa ya maũndũ wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo tambararia moko makwa na igũrũ tambararia moko makwa ndoiga wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara ndoiga wĩ Ngai ũtatoragio ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndoiga wĩ Ngai ũtahotagwo ndoiga wĩ Ngai ũthikagĩrĩria ndoiga wĩ Ngai ũthikagĩrĩria ndoiga wĩ Ngai ũcokagia mahoya ndoiga wĩ Ngai ũcokagia wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake wĩ Ngai ũtwaranaga na wĩ Ngai ũthikagĩrĩria ũguo ndigũconoka ngĩringaringa mũrango gwaku nĩ ũkũhingũrĩra nĩ ũgũthikĩrĩria tondũ wĩ Ngai ũguo ndiĩconoka ngĩmathia ũthiũ waku nĩ ũgũtũma ndĩwone nĩ tondũ wĩ Ngai noguo ndiĩtigĩra ngĩhunjia kiugo gĩaku tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai ũtahotagwo we warĩ na ndungata ciaku cia tene we wamahotanĩire we wamarũĩrĩire we wamaririkanire ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra ndungata ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũiga wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai. Thank you Lord. Ndoima mũrimũ-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ waguo nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo ndohorwo thĩna-inĩ ũrĩa nyuma thĩinĩ waguo nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo ndarathimĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai ũtahotagwo nĩma wĩ Ngai nĩma wĩ Ngai arĩa arwaru mũndũ ahutie harĩa haramũtura arĩ o hau arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ hinya mũnene nĩ wonekanĩte nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai we nĩwe wĩ mũrimũ ũrĩa wĩ naguo ũgwete na rĩĩtwa uge mũrimũ-inĩ ũyũ Ngai we wĩ Ngai thĩna-inĩ ũyũ Ngai we wĩ Ngai ruo-inĩ rũrũ Mwathani we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gweta thirĩ ũrĩa wĩ naguo na ũrĩa ũkũgiĩte uge thirĩ-inĩ ũyũ Mwathani we wĩ Ngai thirĩ-inĩ ũyũ Jehova we wĩ Ngai mathirĩ-inĩ maya ndĩ namo we wĩ Ngai ũhũthagia ng'endo na ũkarĩhĩra andũ ake mathirĩ ndoiga we wĩ Ngai nĩ kũrĩ matarĩ marahota kũrĩhĩra ciana thukuru ĩyo mwana waku etĩtwo Ngai nĩ Ngai ndũgũthiĩ kwara raini moko-inĩ ma Saũlũ ũyũ nĩ Ngai ũkũhingũra njĩra ya kũgegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wĩ Ngai ambararia moko maku na igũrũ ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ uge Ngai wĩ Ngai na nĩ thengio nĩ kũnjigua nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana semeni amen ugai amen nene haleluya Bwana asifiwe sana amen Bwana asifiwe amen hiyo ni amen ihutu Bwana asifiwe Mwathani arogocwo amen rĩu nĩ raiga iguĩka hanini no gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ mageka atĩa nĩ makahũnio tukĩrĩkĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 1 kamũra-inĩ ka 3 haleluya toiga thutha wakwa ũtekũnoga nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho
Geya Ngai ngatho. Owe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Owe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe. Tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe. Tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe. Tũkĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe. Tuĩkai a kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũtuĩke a kũnyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no tuĩke wa gũcokagĩria Ngai ngatho wona mũrũ wa ithe wanyu, wona mwarĩ wa ithe wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga nĩtũcokagĩria Ngai ngatho andũ a Kolosai, na nĩtũhoyaga mũno nĩ tondũ wanyu. Ngai witũ wega wake ũroikara igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Iganwo-inĩ wega no tugi wa Ngai. Amen. Semeni amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũrĩ na rwĩmbo rwa ũira atĩ nĩtũcokerie Ngai ngatho, nĩtũcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ kũmenya ndũkũinamĩrĩra Saũlũ hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũtongoretio nĩ Ngai, na guoko gwaku kuorĩo nĩ kũnyitania ũrĩa ũrĩ ũhotani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime Reverend Rachel. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Arathimwo nĩ Ngai. Na atoranĩrio nĩ Ngai. Na atoranĩrio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie tũrorete kũrĩkia. Ũmũthĩ tũtigũikara mũno. Tũkũinũka tene. Mwathani arogocwo. Ona tũtikũnyitwo nĩ jamu. Tũgũkinya tũrĩ arathime na tũrĩ ohore. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri nĩ tũiguanĩire. Magũrũ maya makũrehete haha mbere matigagũcokia kũ? Matigagũcokia kũ? No ngarĩ niĩ kũrehete hau. Magũrũ macio makũrehete matigagũcokia ha. Mwathani arogocwo. Na mũndũ wĩ matũ eke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Aigue na anyite. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ ti wĩra wa gũtharana naguo. Wĩra ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Rĩngĩ nĩ tũraraga tũtarĩ toro, rĩngĩ nĩ tũraraga tũtangĩkĩte, nĩ tũraraga tũthumbũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona ti wĩra wa gũteng'erania naguo. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra wĩruo no ũtarĩhĩire thogora. Haleluya. Wateng'erania naguo nĩ ũkũhũ. Andũ a Ngai ngwĩrĩire mathiaga kahora magakinya gathu. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie tiga ihenya. Nĩ wĩhokeirwo sirigazi yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tũmũhoyagĩra, na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrĩithie na amũmenyerere. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, tondũ mweri kuma ũyũ gatagatĩ nĩ gũgũkorwo na ũritũ wa magongona maritũ mũno mohoi wa mĩhianano, tondũ nĩ hĩndĩ itĩ irathagathagwo na nĩ hĩndĩ itĩ iragayanwo. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, gũtirĩ ona ũmwe wa Theophilus ũgũkuithia mwana, kana mwana wake ũkũra, kana mũthuri wake ũgũkua, kana mũtumia wake ũgũkua. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua. Nĩ ndarega, na waga gwĩtĩkia nĩ ndagwĩtĩkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndigũkua, mũtumia wakwa ndegũkua, ciana citũ itigũkua, onawe mũthuri waku ndegũkua, onawe ndũgũkua. Mwathani arogocwo. Na tiga ũguo, tero ũcio mũriganĩtie, na tiga ũguo, harĩa hothe ũrĩgeraga, mĩtino ĩrĩa yambĩtwo ho ĩgakweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na ciana boarding mũhoere ciana mũno. Arĩa mũrĩ na ciana thukuru-inĩ cia day mũhoere ciana mũno. Ona arĩa mena ciana ma university, nĩ hĩndĩ itĩ irateng'eranio nacio, na iteng'eranagio nacio na thakame ya andũ arĩa thingu, na thakame ya andũ arĩa Ngai endete. No tondũ kwĩ Ngai, we Ngai waiguire Danieli magongona marĩa marutĩirwo mabũrũri ma nanja, marutĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, nigetha andũ metongie na maikarĩre itĩ irĩ igweta. Ndaharagania magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai waiguire Danieli, igua gũthaithana gwitũ, igua gũkaya gwitũ, igua kũhoya gwitũ. Ndarũgama mwanya
ona ithenya-ini nĩ tondũ wa kanitha waku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twarega ciana citũ kũũra igĩthiĩ mathukuru, nĩ twarega ciana citũ gũkuĩra mathukuru, nĩ twarega gũkua nĩ mĩtino ya barabara, nĩ twarega gũkua tũgĩthiĩ na njĩra, nĩ twarega kunĩkanga mahĩndĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndiĩthika mũndũ mwaka ũyũ, ndiĩthika athuri, ndiĩthika atumia, ndigũthika anake, ona airĩtu, ona ciana nyinyi ndiĩmathika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa moimagarĩte makĩgĩra Ngai nyeni, ndari ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa airport citũ, njĩra ciothe ihũthagĩrwo, njĩra ciothe igeragĩrwo, ũgũnoragũri ũkĩgĩrwo, mahinya mothamaki wa nduma makĩgĩrwo, nĩgetha andũ moke megwatĩre bũrũri, mahukie thĩni aya mamang'arie ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, magĩcoka bũrũri-inĩ ũyũ, magokona magacoka kwao mĩciĩ, makaharagania atumia ao, makaharagania athuri ao, makaharagania ciana ciao, onao makagwa makamenya kwĩ Ngai ũratungatwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tũigĩrĩria magongona ma nduma marĩa mararutwo nĩ arĩa marerirĩria athĩni aya nĩgetha mamahukie. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga magongona maya gũtirĩ ona rĩmwe rĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũigĩrĩria ũthamaki wa Saitani, ndũgwathana Kenya, ũthamaki wa nduma ndũgwathana Kenya, twandikĩrĩra Kenya nĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo, na wakorwo wĩna guoya ume uinũke bũrũri ũyũ wa Kenya. Arĩa mainamĩrĩire mĩhianano na arĩa maingĩrĩte ũhoro-inĩ wa ngoma matigũtwatha ithuĩ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa merirĩirie kũingĩra itĩ-inĩ nĩgetha maite thakame bũrũri-inĩ ũyũ matigũcikarĩra, matigũcikarĩra, matigũcikarĩra. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marahoya kura na hinda na njenda mena ũndũ mehithĩire, tũigĩrĩria magongona mao, tũigĩrĩria magongona mao, tũiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesũ witũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, na Ngai nĩ ekũhotana, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene riri. Thamakĩra athĩni aku, thamakĩra atumia aya, thamakĩra athuri aya, thamakĩra anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa matũmagwo moke marore na mathikĩrĩrie maigue ũrĩa Githiri ekuuga, ndoiga ũhoi wa mĩhianano ndũkũingĩra mbunge hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũingĩra seneti hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũingĩra gavana hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha raũkai twĩre Ngai aheane Daudi, Ngai aheane mũthamaki oheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ ũkiugaga nĩ aregire rĩngĩ ũhoi wa mĩhianano, ũhoi wa ndaimono, itegwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri na Ngai mwene ũhoti. Athare ciana citũ, athare atumia aitũ, athare athuri aitũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai nĩ watũigua twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ watũigua twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atĩ bũrũri wa Kenya twaria thayũ, twaria ũiguano, twaria ngwatanĩro, twaria ũrũmwe na twaria gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega kũhatĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathamaka nĩ kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahoi a mĩhianano mũigue, eherai raini-inĩ, eherai kĩhĩtahĩtano-inĩ, eherai raini-inĩ, twamweheria raini-inĩ, twamweheria itĩ-inĩ,
raini-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki mwathani arogocwo reke harũrũke hango kuhĩrĩrie wega wona ndiragwĩtigĩra othe mekĩhĩtahĩtano-inĩ na marathiĩ kũgĩra mahinya mohoi wa mĩhianano matigwathana Kenya matigwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoi wothe wa mĩhianano ũrerekerio mbunge ũrerekerio kũndũ guothe wabici ciothe cia thirikari nĩtwaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa megwathana nĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai nĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai tweherie irumi tũnua-inĩ twa ateti tweherie rũmena tũnua-inĩ twa ateti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria kĩrathimo thĩinĩ wa tũnua-inĩ twao Ngai tũthikĩrĩrie no tũigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mwathani arogocwo tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai witũ nĩ atũiguĩte na nĩ atũhotanĩire tũgĩke atĩa tiga tũgĩcokie ngatho mwathani arogocwo haleluya twĩke atĩa tiga tũcokie ngatho nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũkĩruta tũramĩtua igongona iritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani arogocwo haleluya ndiũ kana wanyita ndĩ mwĩtĩkagio imeni haleluya ndamĩtua igongona iritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe sana ũguo nyite sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nigetha kĩrathimwo nĩ our mom Reverend Rachel nigetha tuthiĩ na mbere na hau hangĩ na tuge ũndũ ũcio ũngĩ na tuheo nyĩmbo Pastor Mwai unyite igongona rĩaku ũguo ngũhoya waruta ekũhoya waruta Reverend Rachel arie kĩrathimo nĩ ũngĩambĩrĩirie kũrehe nĩ igongona rĩa wĩra ũrĩa twĩ thĩinĩ waku ta Jesu otile ona umwe otile na Murata ta Jesu otile ona umwe otile na Murata ta Jesu otile ona umwe Jesu ni ae madina maito yale totongo ranya otile na Murata ta Jesu wĩra ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa twaruta he mũtumia wĩ haha wĩna kana kanini ka mĩeri kana ka mĩaka ũmwe mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ gũcoka na thĩ gataiyũkĩtio kanitha-inĩ he mũndũ taiyũkĩirio kana wĩ gũkũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndũĩ mũmenyerete gũthiĩ na mũtugo wa kwandĩkithia ibuku-inĩ mũndũ taiyũkĩirio kana na gũkũ
wina kana kanini toya guoko iguru hari uri ukahaha mbere toto nituo tukurugamira twana turia twerekeirio ture turugame ithenya-ini ciana ici itiko na itigwika atia na itigukua. Bwana asifiwe sana. He mutumia ungi wina kana utayukeirio kana mutumia utayukeirio kana eithe wa kanitha witu utari wa kanitha witu uke nigetha tuhoe hamwe wakorwo wina kana kau kana kanini weko eko ati dinanyita uria uiga kirugame yo hau rugama ithenya-ini ria ucio no witikio mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aba bara iria ithugunditwo ni uthamaki wa nduma ni nditu no ni ngugutia ni tondu wa ugurio waku ni ngugutia ni tondu wa hitho irio hithuritie twi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Kawangware tugomanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ithenya-ini ria ciana iria itarehetwo kigongona-ini ni kuri na ciana cioneka kigongona-ini tukiyukia ciana ici na tugicirathima muriithi mwega ciarugama ithenya-ini ria ciana ciothe thiini wa bururi-ini wa Kenya na twiga ciana itiri undu igwika na itiri undu ikuona ni twaregana na ikuo cia ciana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu akiuga ciana irekwo ciuke kuri we agiciukia moko-ini make agicirathima na agiciamura ndamura ciana ciothe iria ire thiini wa bururi wa Kenya ona iria turi nacio kanitha-ini na iria tutari nacio iria ire mathukuru na iria ire micii ndaria kirathimo iguru ria ciana ici na ndoiga magongona mothe marutitwo iguru ria ciana matigukinyanira ni twa makanja mothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jesu akiyukia ciana moko-ini make agicirathima ni tondu ni acietirie kuri we ona arutwo ake macigiria akimakania ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndaiyukia arugamirire ithenya-ini ria ciana ciothe thiini wa bururi-ini wa Kenya ona thiini wa kigongona-ini giki ngikanja magongona mothe ma daimono na ngikanja uru wothe wa saitani uria uhaririirio iguru ria ciana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mukuga amen. Jesu muthamaki wa thamaki wio thamakaga ici ni ciana iria turi nacio kigongona-ini ndaiyukia mwana uyu tondu ni wetirie ciana ciuke thamaki-ini waku citietirie iria ikarutwo magongona kwa ngoma wacietirie cingire thamaki-ini waku ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu hamwe na ciana ici twi nacio ona ici irugamirirwo ni aciari ndatigithukania ciana ici cia kigongona giki na bururi wothe wa Kenya na ikuo iria ihaririirio ni daimono twaregana na ciana gukua twaregana na magongona maria marutagirwo ciana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Hinya wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ukorwo ri hamwe na ciana citu handu hothe ire. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. He mutumia wi guku muritu ni njui marimba wodi riu mathamitie kanu uguo na iyo yote tutaweka X ona kana ni muka wa muruguo kuja usimame hapa na konwe muritu ukirugame haha. God bless you. Amen. Kaune karajugira bae muthamaki mutumia wi guku muritu rimba wodi ciathamitie tunua. Haleluya. Mutikoinuka na ngoi theri mukuinukia ciana magongona maria maharagiririo rimba ward ihinda-ini ta riri gutira makania mahaririirie atia ugai ni twa makanja thiini wa ritwa ria Jesu kuma ndagika-ini ino nginya mwaka uyu ngio ihinda ta riri gutire mwana ugukua rimba ward thiini wa ritwa ria Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, inyuĩ mwĩtongagia na ihuno, inyuĩ mũrutaga magongona ma ihuno, thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩndakanja magongona manyu, nĩndakanja magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũgũkua kuma ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa thibitarĩ akĩheo mwana, na nĩndakanja roho wa CS, nyamũ cia gĩthaka citirĩ bata gũtũkĩra, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩrĩirwo mũtĩ-inĩ, nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre na itithĩnjagwo nĩ mũndũ ikĩheo ciana, ayo nao matiĩthĩnjwo. Nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, maheo ciana ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ngeria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici makuĩte thĩinĩ wa nda ciao. Magongona marutagwo Labour Ward, ciana ciũraga thĩinĩ wa Labour Ward. Nĩndakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, magongona mothe ma nduma marutagwo nĩ mandagĩtarĩ na manurse na arĩa magũraga ciana. Thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gũtirĩ magongona megũthiĩ na mbere, gũtirĩ operation ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa Labour Ward ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thibitarĩ inyuĩ mwĩtongetie na thakame ya ciana iria ciaciarwo mũgaciruta magongona, twaharagania mahinya manyu, twaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiguaga tha, iguĩrĩra atumia aya tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Kamũnogire tuinuke. Bwana asifiwe sana. Amen. Tupige ikale thĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ini uri wamenya ũndũ ũngĩ, ta ikara ithe mwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩ mũrĩ mwamenya atumia arĩa mataciaraga. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ mũrĩ mwamenya thiri ĩno, ihinda rĩao rĩa gũciara rĩakinya rĩ, maciaraga thamaki, maciaraga anabii, maciaraga kĩheo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Wĩ haha na ndũgĩa mwana, toka haha tũhoe. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra mũnabii, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe, merĩ, matatũ, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kujeni hapa tuombe na nyinyi. Simameni hapa. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwamũkĩra thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nda ici nĩ ihingũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo na wako wĩna mwana waku ũkorũgama ithenya-inĩ rĩake. Gũkũ andũ nĩmetagia ũgekĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaia 54, atĩrĩrĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ĩtĩkana ũine rwĩmbo we ũtarĩ waigua ruo rũnene rwa kũrũmwo, nĩ gũkorwo Ngai ũrĩa mwĩhokeku na Ngai ũrĩa mũthingu ihinda nĩ ikinyu akomie ciana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ũguo ciana ici nĩ ikometio nda-inĩ cianyu, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo, ina rwĩmbo nĩguo kiugo kĩroiga. Ciana cia mũndũ wa njore ũgũrĩtwo, ciana cia mũndũ wa njore ũtigĩtwo, ciana cia mũndũ wa njore ũtaciaraga, ihinda nĩ ikinyu ikomio mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ambarariai moko manyu na igũrũ. We ũhingũraga nda cia atumia, we wĩgocithagia Ngai wa igũrũ, we wĩkaga maũndũ manene makagegania, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩgocithie nda-inĩ ici cia atumia aya, mehererie kĩnyũrũri kĩrĩa mananyũrũrio nakĩo, mehererie ruo rũrĩa rũkoragwo ngoro-inĩ ciao, maririkane we ũrĩ tha. Na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ,
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ciana nĩ ciarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ikome mwena wa ũrĩo ona ikome mwena wa ũmotho, ciana cia tũhĩ ona ciana cia tũirĩtu. Wĩyo confirmaga kiugo gĩaku, confirm mũthenya ũyũ atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ndo confirm kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai tũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũtarĩ mwana nĩ ahiũhaga gũthiĩ ũgo-inĩ, no nĩ ngenaga nĩ atumia kĩgongona gĩkĩ mateng'eraga kĩgongona-inĩ. Korwo hana thire ũgo-inĩ tũtingĩonire mũnabii Samueli wa kwamũra athamaki, no nĩ tondũ wa kũũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nabii Samueli agĩciarwo, ũthamaki ũkĩonekana. Tiga nĩ wĩra wa moko ma mũndũ gwĩtwo Sara akĩathwo nĩ Iburahĩmu na agĩathĩka nĩ wega atumia gwathĩkagĩra athuri, atĩ ingĩra nyũmba na thĩiniĩ woe kĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu wa ngano, ũthondeke mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Agĩthiĩ agĩthondeka mũtu ũcio, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Sara, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Iburahĩmu, agĩteithia Sara na agĩteithia Iburahĩmu. Ngai aromũkĩra magongona manyu marĩa mwanaruta na marĩa mũgũthiĩ na mbere na kũruta, nĩgetha inda-inĩ cianyu ikomio Isaka. Atumia arĩa thatu mataciaraga matua gũciara, maticiaraga kĩonje hau wambe ũnyite ũguo, maciaraga mũndũ wĩna ũgima wa Ngai, mũndũ wĩna hinya wa Ngai, mũndũ wĩna uge wa Ngai, mũndũ wĩna ũhoti wa Ngai, na mũndũ ũgũthikĩrĩrio. Mũtuĩtwo nĩ Ngai mabuku make, ikarai thĩ. Hĩndĩ nĩ gũkinya mũine na mũcanjamũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ni sawa sawa, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na mũgathikagĩrĩria andũ aya ũrĩa maranjĩra Pastor Dan, nĩgetha tũkamaigua. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tukĩrũgame o hau ũrĩ wewe biacara-inĩ, njarie kĩrathimo o hau ũrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ndungata ici. Ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, marathimĩre wĩra wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndũkĩrũgame o hau ũrĩ wewe wĩra-inĩ wa kwandĩkwo. Aya Mwathani kũrĩ kũrĩa mandĩkĩtwo mawabici-inĩ, angĩ mandĩkĩtwo biacara-inĩ, angĩ mandĩkĩtwo gwa thirikari. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, makĩruta wĩra kũrĩa marutaga. Jehova mateithagie na hinya waku ũkonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtiroiga ameni? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩrũgame na igũrũ we wĩrirĩirie kuona wĩra, kũiga biacara, ũrũgame o hau ũrĩ. Teka moko maku ũguo, tamarĩrio mere moko makwa. No ũmũthĩ ũtarĩ na kĩndũ, rũciũ igũrũ nĩ rĩrakwĩhokera indo ciaku moko makwa. Kamwe na nganja, tacokera rĩngĩ moko makwa. No ũmũthĩ ũtarĩ na wĩra wa kũruta, na nĩgetha Ngai confirm kiugo gĩake, tondũ igĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko makwa, Ngai ũyũ nĩ egwĩkĩra wĩra moko-inĩ maya makwa, nĩ egwĩkĩra wĩra moko-inĩ maya makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamũkĩra kĩrĩa ndũraga ndĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ruce mũrĩithie gũkũ, ruce mũrĩithie. Nĩngwĩrĩtwo hoe nawe nĩ Reverend. Uko wapi? Ekuo, ũka haha mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ wĩkaga wega nĩ gũtũhe ripoti ya mũndũ gwĩtwo Trisa.
ndanyitire nĩ mũrwaru nĩ wahũrĩire mũtumia wakwa thimũ. Bwana asifiwe sana. Rũgama haha Lucy Mũrĩithi nĩ mũrata wa Reverend mũno. Hallelujah. Na nĩ ekũnjĩrĩte no hoe na Lucy Mũrĩithi nĩgetha Ngai eke maũndũ manene. Ndũkenda kũmenya arahoerwo kĩ. Hallelujah. Tondũ nĩguo wendete gũkurakura nde rĩu nake ũyũ nĩ kĩeka. Ndarĩ ũndũ ekĩte no kĩrathimo are. Ĩro cio mũriganĩtie no kĩrathimo arenda. Nĩguo mambagia kũrania rĩu ningĩ arahoerwo kĩ. Kĩana ndaimono thũku. Ũyũ nĩ ũrona hana kũgũrũka. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũrathi. Mwathani arogocwo. Ugai twamũhitha wega-inĩ wa Ngai. Twamũhitha ũtugi-inĩ wa Ngai. Na twaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo ruothe agerera thĩinĩ wa ruo nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wamũkĩre kĩrathimo kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amen. Bwana asifiwe sana. Na atungatĩri a athuri nĩ ngũmwĩra Pastor Maina mũkĩhoera ariũ ithe witũ tigagai kũmakuhĩrĩria kĩ. Kamera nĩ yoya. Amen. Tegua takuona keheane example na Pastor Dan kana Pastor Maina. Arora sura ya Lucy Mũrĩithi ono ũrĩa hana enda kũmũhoera mũkuhĩrĩirie atĩa. Ikara kũraihu ĩno ũyũ. Kabari na yeye maombi tafi. Amen. Kana tiguo Reverend Rachel. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũikare haraihu na tondũ video nĩ ũreka atĩa. Ni tondũ nĩ ũkũmenya ko ũrĩa ũtariĩ kũringana na mahoya matumia magĩthiĩ na mbere. Wakoĩ mũndũ mwaganu ũgucagĩrĩrio nĩ gĩthũri kĩa mũtumi. Nĩ atĩa mũtiuge ameni. No nĩ wega gwĩkĩra mĩha tondũ atumia aya mena athuri yao. Airĩtu nĩ metereire kũgĩa thu kana tiguo. Kana nduona kũndũ kũngĩ nginya mararehwo haha warega kũguo kahuhĩrwo haha. Nĩ wega gwĩkĩra mĩha nĩgetha ũkũrĩkane. Twĩkĩrĩtwo rũri nĩgetha tũmenyekane. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo onaga niĩ ndona nĩ arĩa ithe witũ ndũgamaga haraihu ngaria kĩrathimo ndĩ hara. Tondũ nĩ njĩkĩrĩtwo ro itakĩrĩ na roho wa ũhinga na ndirĩ na roho wa waganu. Niĩ ndĩkĩrĩ na mũtumia mũthaka ũrĩa Ngai ahete. Na Ngai areke njiganĩre nĩwe. Mwathani arogocwo. No ngorwo nĩ ũronaga ta hera-inĩ hati. Mwathani Bwana asifiwe sana. Ikarathimwo rĩo ithe witũ na Ngai akũrathime. Rũgamai kanitha wa Ngai. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahitha ndungata ici na ngombo cia wĩra wa Ngai moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndaregana na mĩguĩ yothe ya mbara. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona ithuĩ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twekunĩka itu-inĩ rĩa wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Semeni amen. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Rekei tũikare thĩ nĩ tũthiĩte wega. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ nĩ warathimĩka. Ndũkĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twarĩ haha last month na tũgĩtĩrwo kĩũngano nĩ Pastor Dan mena Pastor Karo. Mũtigĩũke mũgĩcokeria andũ aya Ngai ngatho. Tondũ niĩ ndiendaga gwĩtwara mbere ta mũhuko wa cati njuge atĩ nĩ inyuĩ ndamwĩtĩire. O aya mamwĩtĩire rĩ moke mamwĩre nĩwe. Na tũcoke nĩ tũkũrĩkanĩra na inyuĩ. Nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ keheri-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tũrabatara nĩ gũthiĩ maru-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane andũ arĩa me wabici na arĩa marenda kũmaruta wabi. Nĩ mũhoyagĩra arĩa marenda kũingĩra. Nĩ ngoro ĩyo no ĩyũrage. Ĩrutĩtwo kĩ? Gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũbatiĩ nĩ kũhoera ngoro ciacio me wabici. Acio maikarĩire itĩ-inĩ na arĩa marenda kũmatunya wĩra. Kahau haritũha. Katwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No ũtarĩ witũ hau. Ũrĩa ũroima na ũrĩa ũraingĩra no ũtarĩ witũ. Githĩ othe ti aitũ. Mwathani arogocwo. Githĩ othe ti a bũrũri wa Kenya. Githĩ othe maticiarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe gwĩtwo Kenya. Tũtirĩ ngoro tũtabatiĩ kũnyitĩrĩra. Na ũrĩa wahotwo akaigane. Tero ũcio mũriganĩtie mũrũ wa nyũkwa ahotwo ũmwĩre iganĩre.
mwari wanyu kwa hoto umwire iganire eterere hindi iyo mwathani arogocwo tondu githurano gitithiraga thutha wa miaka 5 no nginya giki atia uguo your sister ahotwo mwire eki atia your brother ahotwo mwire eki atia aiganire ithui Kenya tutirenda kugiwo turenda thayo ugai amen mutigicokeria andu a Ngai ngatho Thani agocwo njitagwo Pastor Carol Jerry nĩ honokete miaraho ya umuthi Jesu nĩ mwathani na muhonoro yakwa nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake nĩ ũndũ wa kiũngano kĩrĩa twarĩ nakĩo kuma mweri 19 nginya 22 na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe watũmire maũndũ mau mothe makinyanĩre na ngamucokeria ngatho mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe. Wa kerĩ ngacokeria Bishop John Githiri ngatho, our dad, our Reverend Rachel, our mom ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu rĩa gũtungata tũrĩa tungatĩri a kĩgongona gĩa Theophilus Church na gũtũhe kanya kau ga gũkorwo na kĩũngano kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ na gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩũngano. Ngai amũrathime na muongerere hinya makĩria na nĩtũmwendete mũno na Ngai amwĩke wega. Andũ acio ngĩ ngũcokeria ngatho nĩ atungatĩri arĩa othe twarĩ nao. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa kũrũgama o harĩa mũndũ arũgamire. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Mwathani agocwo na ningetwo Pastor Dan. Ngatho cia mwanya kũrĩ kanitha wa Ngai, the entire church, Theophilus Church, na ageni aitũ a online na arĩa ona no ashirika matari a Theophilus no nĩ monire kanya ga gũka kĩũngano. Tuge Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ngatho ici ingĩ nĩ cia media fraternity. Ngai wa mwaro mũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega na kwĩhotha na kwĩrutĩra kwanyu gũtinda mũrũgamĩte. Tamenya ti ũndũ wa kawaida, mũtikiamũkĩre ngatho icio. Amen. Thank you. Ngai wa mwaro mũrathime na nĩ njũĩ Ngai angĩgatũhe kanya kangĩ no tũgatungata na harĩa wonire hena ihĩtia. It was the first time. Ĩra mũndũ ũcio ngĩra ihinda rĩa mbere. Rĩu rĩngĩ tũgeka makĩria kana tiguo. Ũguo praise team, Ngai wa mwaro mũrathime amwende na mweke maũndũ mega kwa sababu ya kujitoa na kujitolea kwa hali na hata pia kwa shughuli zote zile. Ithenya rĩothe rĩrĩa warũgamire we wĩ mũndũ, Ngai wa mwaro kũrathima. We warũgamire no kĩaga kuonwo no gĩkorwo iharĩte andũ keheri-inĩ. Ngai wa mwaro kũika maũndũ mega na nĩ harĩ andũ a mwanya marũgamire ihoya-inĩ ona tũtamerĩte no maigua ũndũ ũcio watangathwo makĩrũgama ihoya-inĩ makĩhoera ũndũ ũcio makĩũthaithanĩrĩra. Njuge Ngai wa mwaro mũrathima na arotũra mwĩkĩte maũndũ mega. Thank you so much Bishop and Mom. Thank you. Ngai witũ amũrathime nĩ mwaorganize ũndũ ũcio wega na ndĩretĩkia rĩu rita rĩa kerĩ nĩ mũgũtorania makĩria ma ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩndamenyire mawathe manyu, nĩndamenyire ũritũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩndamenyire wonja wanyu na ithe ndakĩmenyire no ngandakĩmenyire njĩre andũ aya tarora ũrĩa mategete maigue. Bwana asifiwe sana. Nĩndamenyire kũrĩa tũkũrũngana, kũrĩa tũgũtiranĩrĩra nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Ũngĩona itarĩ nguo kaũnjokie nguo, no tiga kũnjokia mbere ya andũ arĩkũ. Ũngĩona igoti rĩikarĩte ũru rĩthonde tondũ ndĩ mũrũ wa ithe wanyu. Wakora mamu gacuĩrĩ gaikarĩte kando mwĩre getagwo atũ gaka muhaga na tu earbud nĩ gaikarĩte ũũ mũrũnge no mũrũnge okene na nĩ ũkarũnga okene. No nĩ andũ aingĩ nĩ metigĩraga kũnũnga tondũ nĩ ngũthũkaga. Nũnga tu na ndũkaigue wĩna thĩna. We ona ndagũthũka nĩ ũnũngi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ wĩ mũthuri ũngĩaga kũgoromoka
kuri o maundu mangihitana. Ngai amurathime muno Pastor Dan na Pastor Carol, na nijokeria andu othe aria mokire, aria mari na uiru. Ngai amurathime, no twa succeedire. Bwana asifiwe sana. Aria matwendagira uru, Ngai amurathime, no twa hotani. Aria matwendagira wega, Ngai amurathime, no twa hotani. Hatire mundu tabatie gucokeria ngatho. Mwathani arogocwo. Mundu tarĩire irio ati tondu itire na chiri ni thina waku. Ithue turiaga itari. Ngai akurathime. Ni warĩire mucii. Ngai akurathi. Oira wa mane wokire no kiona ni gukurugitwo gugikorwo ni irio taria. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wamenyire acio angi mariaga icio ri ni mahuni. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Mundu wothe wendaga wega, Ngai amurathime. Mundu wendaga uru, Ngai amurathime. Mundu watunyitiriire nigetha tuharagane, Ngai agituhanda, Ngai akurathime. Mundu wa tondu andu acio othe makoragwo mekuo, kana tiguo Pastor Maina? Undu wothe wekire, Ngai nionekanire. Wi mwega, wi muru. Paulo akiaria thiini wa ibuku ria Afilipi, ni njokagia ngatho tondu angi mahunjagia ni uiru na ngarari, aria angi ngoro njega na aria angi wendani. Thiini wa ibuku ria Afilipi 1, mundu wokire ni tondu wa wendo, Ngai amurathi. Mundu wokire ni tondu wa uiru, Ngai amurathi. Tondu Jesu no ahunji, Mwathani arogocwo. Mundu wangathagia, Ngai amurathi. Na mundu tondu acio othe mahunjagia ni tondu wa ni maandiko, Mwathani arogocwo. Na ni wega gucokageria andu othe ngatho Pastor Dan, to andu ariega. Ndirikanagai ona andu ari oru, nigetha mone atiriri ona uru ucio wao no uraririkana na no warikogo na icoro ucio magire na mathakare. Mwathani arogocwo. Afata na goro na ni marutire wira mwega. Ni Naomi kaigwa mwaro kurathima wi guku ndakirugamie kindu kama wiki oguo na amen amen. Na mundu ungi witagwo Jonathan Jonathan merutĩire na makiruta wĩra mũritũ mũno gũkĩra gũtũhiũhĩria maĩ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kaigua mwaro mũrathima. Na nĩkĩ Reverend Leche tũikarĩte aranjĩra atĩ Pastor Daniel erũhĩte, ngamwĩra nĩ maĩ ma kĩũngano. Ona kũnjĩra kaĩ ũyũ mwana witũ ameretie ndawa cia kwĩyerũhia. Ũguo nĩ maĩ ma kĩũngano. Ngai witũ akĩmũrathima mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nacio macokerio ngatho ndugakinyire hau, uthie nambe. Na wewe utanacokerio ngatho ni ugacokerio ru. Bwana asifiwe sana. Na hari ungi wariganirwo ni mwanyuire juice. Tajira kana ni kwagaga juice. Ona inyu ni muri mona kiungano kina juice. Kwaja juice itari njikire mai Pastor Karu. Mutingikira stakaraja Ngai akimurathime. Ndakirugamie hari ari. Kesia oneka kesia karanja sorry. Amen. Bwana asifiwe sana. Na novyo turehagira tumaĩ tutu na ni ndakananirie gucoka gutigia maĩ ugoka kunyua itakuhete tigana na indo cia we Mwathani arogocwo. Ndigagia tumaĩ andu magatengera gakombe-inĩ gakwa Pastor Maina magoka kunyua ngimera na inyui Ngai nĩ mwĩhokeku. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Tumaĩ gũkirĩrĩria. Amen. Niĩ na nĩ kĩũngano-inĩ he mũndũ ũmwe ngũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Wanjĩririe atĩrĩrĩ, ikarathi wambe wĩrorere ciana ciaku ũgwĩtwo Reverend Lecho. Andũ aya mamenyeria kũrũgamaga hĩndĩ ciothe, aya matigwaka. Ũrĩkora nĩ mathogothani. Ndathia kũrũgama akagucia kĩgoti, ona he kĩgoti kĩoimanire haha. Akaja ikarathi wĩrorere andũ aya. Mwathani arogocwo. Ona ndagirĩtio gũka mũthenya wa mbere na wa kerĩ. Reke andũ aya materethe nigetha marũga mutikĩhũrĩre mamu wanyu rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ tiga nĩ gũkũmwo ingĩarĩ all over. Tondũ wa mbere ndĩna content, ndĩna mĩario. Ũguo nĩ tarĩ ningĩetanĩte kĩũnga. No ndakũmagwo rũcinĩ na ranji na hwa-ini. Mwathani arogocwo. No ti gũkũmwo kwa ũru, nĩ gũkũmwo gwa gũtarwo. Rekereria andũ aya wĩra wone harĩa mangĩkinyia, harĩa mangĩbacia nigetha ũhote kũmarũnga. Ũkamenya rĩ. Bwana
sana uria matariĩ na uria mahana mutikiuge rathimo nĩ Ngai na wamũkĩra kĩrathimo kĩu no hĩndĩ ĩngĩ ndũkanagucie igoti kabanga kũnyitagĩra mũndũ haho kamũikaria to igoti rĩ goro hanini. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ nderirwo njikare thĩ na ngĩathe. Ũguo na wanyona kũu ndahĩtũkagĩra hau ũguo kũhĩtũkĩra na nĩkĩo we Reverend Lecho igĩte niĩ ngoka mũthenya wa mũico kana kĩũngano gĩtigĩtie mathaa. Nĩ ndĩrenda na ithe ndarutanaga mahĩtia arĩa mũciĩ haha mwekona ĩkaiyũna haha mwekona ĩkaiyũna haha mwekona ĩra bishop ikare thĩ magetigĩra kũnjĩra mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tigai kũnjĩtigĩra. Ririkana ithuothe tũrĩ amathia a muoyo. Neno nĩyo team ĩrĩa Ngai witũ atũhete ya kũruta wĩra hamwe nayo na nĩ ngwenda mwĩtĩkie atĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ kĩũngano kĩngĩ nĩ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa iwanja-inĩ iria citũ nene ci thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ matikaiganĩra na gĩgũkorwo international gĩgakorwo gĩũkĩtwo nĩ andũ a kuma mabũrũri ma nanja thĩ yothe Kenya handũ yarũ tondũ Ngai nĩ nga na tareke ngũgegie ndũgecirie atĩ nĩ Ngai na inio nĩ athũngũ gũikara haha ngahunjio na gĩkũ tondũ na moka gwitũ nao mahũthagĩra gĩthũ no ngani ndĩkĩrĩ mũthũngũ meciragia nĩ ndĩraigua gĩthũngũ kĩa na nĩ ngakongerera ciumu nĩ maraigua gĩkũyũgi. Ndũgecirie atĩ nĩ gastrain atĩ kuga then I was there. Nĩ mũigua ta ndondoiraga ngĩaria gĩkũyũ ona moka magaikara ha mathikĩrĩrie gĩkũ. Mwathani aro ona ndũkana strain ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ wĩcukaga weki. Mwathani arogocwo na ndũkanage kũhunjia atĩ tondũ ndũĩ gĩthweri ndũkanage kũhunjia atĩ tondũ ndũĩ gĩthũngũ. Mwathani arogocwo nĩ maikare thĩ hau makwĩrorere maigua mũkiuga ameni nao makoiga ame tondũ nĩ moĩ handũ haraigwo ameni ti kũruma no hareka atĩa. Nĩ Ngai ũragocwo na nĩ Ngai ũrambarario na niĩ ndathiĩ kwao ndikamaringĩrĩria marie gĩkũyũ tondũ matiũĩ ngathikĩrĩria gĩthũngũ kĩa. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maitũ nĩ mohore mathiũrũrũke thĩ rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. No ndũgakorwo na ihenya eterera mũcere ũhwe kĩ. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre wĩ mwega njĩtagwo mũrata wa Ngai. We wĩtagwo atĩa? Akwĩrwo nake etagwo mũrata wa Ngai. Mwĩre atĩrĩrĩ arata Ngai rĩ nĩ mendanaga. Sawa sawa. Arata Ngai nĩ mendanaga. Arata Ngai matithũranaga. Arata Ngai nĩ makiragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwĩre we mũrata wa Ngai ta kirĩrĩria nĩ ũkumĩra kahora gũtarĩ na mbara no wateng'era ta Saũlũ ũgũtũra ũimbĩte magũrũ no Daudi ndaregũmĩra arathiĩ kahora agakinya harĩa athĩrĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwĩre mũrata wa Ngai njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre mũrata wa Ngai wĩnyihĩrie Ngai nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ.
mwire Ngai ni akwendete na nĩ ndĩretĩkia no tũkona na mũcemanio ũcio ũngĩ wa mweri wa gatandatũ tũkĩhũra nuthu mwaka tũgĩkinyia nuthu mwaka tũgĩtobora mĩeri 6 na nĩ tũgũthianga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwĩre ndũgatĩrage tondũ nĩ tũtindĩkagwo matukũ maitũ makongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mweri 3 June tugakorwo gũkũ tucemanĩtie na nĩ tugakorwo na igongona rĩa Ngai gũtwĩhokera mĩeri 6 tondũ tũkĩambĩrĩria twambĩrĩirie na Ngai tũgũtwarana na Ngai gatagatĩ-inĩ tũgũthiĩ na Ngai na tũkumĩra na Ngai tondũ tũrĩ arata Ngai. Tigwo na ũhoro ĩ tareke njere mũciĩ wĩ harĩa ngarore nyina wa ng'ania kana nĩ atũraga kana ithe wa ng'ania arĩ o kuo. Mwĩre hodi nĩ niĩ ndacera na ndoka nguĩte thayũ na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na ndũmĩrĩri njega ya gũkwĩra ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo, ya gũkwĩra ndwĩrwara we wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtĩkĩria ngũrathime, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre ndagũtigithũkania na ruo ruothe na mĩtino yothe na mĩkosi yothe, na nĩ ndĩretĩkia mweri 3 twĩ gũkũ tũkĩruta igongona rĩa nuthu mwaka. Ũgoka na ũgakinya tene. Nĩ ngwendete na kaĩ niĩ njĩtagwo Kagu twendei ndorete handũ hangĩ tondũ no nginya ngiumagarie ndũmĩrĩri. Reke ngarore arata Ngai acia angĩ ũrĩa mahana na ũrore kĩbeti gĩaku. Mũtumia ũrĩa ũiyaga gũkũ no nĩahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre mũrata wa Ngai wĩ mũrathime, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩna riri wa Ngai, wĩ mũthaka, wĩna hinya wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Iganwo nĩ wega wa Ngai. Ta mũrie ĩ tondũ ũnyonaga rĩ, nĩwe niĩ nĩ ndĩ passport, tareke ndĩmĩkĩrithie visa tondũ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mabũrũri ma nanja ngahunjie Ngai. Niĩ nĩ ndathiĩ, nĩ ndoimagara, tigwo ũhoro mũrata wa Ngai, na ndathiĩ nguĩte thayũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ tũmwendete, Ngai amũrathime. Nĩ ithuĩ tũiga nĩ tũroka kũhunjia kiugo kĩa Ngai, tuoka kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwatwamũkĩra Ngai amũrathime na mũtigatũhingĩrĩrie, na tuoka tũhunyũkĩte mũtikae gũtũira
Daudi aingĩrire State House na nyamoga na kabeti ka mahiga gatiarĩ mbeca karĩ ona mahiga no menya nĩ ahũthĩrĩte maigana ona makũraga Goliathũ. Ithuĩ mondo-inĩ citũ tũkuĩte kiugo kĩa Ngai, twoiga atĩrĩrĩ, twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Kawangware Theophilus Church, twoiga Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Iganwo-inĩ wega wa Ngai, no mũtikanariganĩrwo nĩ bũrũri ũrĩa mũciarĩirwo, nĩ bũrũri ũrĩa mũrĩ aguo. Tũhoyagĩrei, rutai wĩra wa Ngai, na ta rĩu mwaka wa ithurano mũhoere bũrũri wa Kenya mũno. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twamũtigithũkania na mbara cia Saitani, tũi mwĩhokete Ngai na nĩ tũmwendete, nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Abarariai moko manyu na igũrũ muge John Githiri, Rachel Wangarĩ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme na thayũ. Ũguo nĩguo mũkuga mũrĩ inyuiki mwambararĩtie moko, na ndũgatũrathime na ngoro ndi, ũtũrathime na ngoro nje. Githĩ na ithuĩ tũtimũrathimaga tũkenete? Nĩ igana monete kĩrathimo kĩa Ngai kuma rĩrĩa manjoinire Theophilus? Nĩ andũ igana mangĩrigire ati gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Mũndũ ũngĩrigire ati nĩoĩ guoko igũrũ. Nginya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kuma twanyitana nĩ monete hinya wa Ngai, na tondũ ũtungata ũyũ Ngai nĩ aũharĩrĩirie na Ngai nĩ aũthagathagĩte, rekei tũtungate Ngai, rekei twĩhoke Ngai, nĩ tũgũthiĩ level ĩrĩa Ngai arenda tũthiĩ. Na tondũ Saitani arerirĩria andũ mathire, andũ gũtirĩ kũndũ mara, na nĩ wamenya na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, tiga ũguo irabu-inĩ kũinagwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, macio nĩ matigari ma njohi. Tiga ũguo thoko kũroigwo atĩ nĩ ithuĩ matigari, macio nĩ matigari ma kwendia makorobia. Ithuĩ nĩ ithuĩ matigari ma kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tũgũkĩaria ndaimono ikĩendaga na itekwe. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona gĩkĩ njugaga na nganĩrĩra gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtingĩtĩa na kĩo na Rachel atĩ tondũ twambĩrĩirie kũraihu. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩa naguo, nĩ wĩra wa gũcaya. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ ithuĩ tũhandĩte, atĩ nĩ ithuĩ twekire ona, nĩ ithuĩ twakire kĩgongona gĩkĩ. Hena kĩngĩ gĩa thahabu tũtarĩ tũraka, twetĩa nĩ kĩa mbaũ nĩ gĩkũhingĩrĩrio. Gĩkĩ nĩ kĩa andũ 500 hihi, twetĩa na kĩa andũ 500, kĩgongona kĩa andũ 800 gĩtierekererio moko-inĩ maitũ. Ũguo tũbatiĩ kũnyiha, tũbatiĩ gũtũgĩria Ngai twerekeire level-inĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ ti wĩra ũngĩtũma ndĩtĩe gĩthũri, ndĩgũthe gĩthũri, ti wĩra ũngĩtũma njage gũgũteithia kana njage gũkũgeithia, ti wĩra ũngĩtũma mũtumia wakwa woka gwakwa njage gwathana ta mũthuri we gira Mrs. Matheri Gacai no ngũtha nake agathiĩri ndekuga niĩ ndĩ ndungata. Mwathani arogocwo. Ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩa, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihĩria Ngai, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana sana. Ona tũtirĩ tũrakinyia mĩaka
twina miaka 12 Theophilus ona tutikinyitie miaka ya Daudi gukorwo egithaka nigetha ikarire gite gio thama iro cio muriganitie tiga mwitio tungatira Ngai tiga mwitio abararia Ngai uria we nigetha ukinyanire wega tumiaka ni tunini tutuko ni tunini tumathaa ni tunini mwathani arogocwo Ngai witu amurathime na mwike wega eni mukohotete kana mukwenda kuhotha ringi ha kuhotha ndiriganagirwo no tumaundu tu tungitio thona wona tukirigane mwathani arogocwo nyita mundu ucio guoko o matiturathimite o ina ithenia mwira ha kuhotha niho ndiraririkana gwa kirathi mutikiambararie moko muturathime na mutuhoere wega thiini wa ritwa ria Jesu no muthi tukwenda mundu umwe kuma ti atungatiri mundu umwe hau uguo gatagati-ini mundu umwe oke haha mbere haya muthuri umwe hoka mutumia umwe hoka muthuri umwe ukanjonji kiarie ngiguthure tondu athuri kaingi na kaingi ni maceragirwo no ni mundu angigathunura mubuto ugakora mundu ni acereirwo haleluya Bwana asifiwe sana andu amarikia guturathima ni nywe mukurugama mwanya-ini thenya-ini riakwa na Reverend mwathani arogocwo ti ati tutunganaga na maundu maria mega moiki ti ati tutunganaga na maguta matheri no tutunganaga na maguta na magakorwo me maru no gathi ugakora menago ni mutumia uriku utarurirwo ni riko ndagika-ini ino kana maguta ni maragwire ona gwitu mari onago ruo turi ona ruo no tondu twina ihu tukuite tugutigira ni ria ciaro thiini wa ritwa ria Jesu ambarari moko manyu na iguru muturathime na tume mugiage na thayo. Amen. Na kaithi maturathima na mihehu mutingihota kwananira na makiria haya turathime iriu na thauti nene Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wa ro mutire agithithi giake na tume mugiage na thayo. Amen. Turathime iringi ria muico ndaigua ni kirathimo kirakinyanira kina ngoro theru Jehova ro murathima na mumenyagirire Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova ro mutire githithi giake na tume mugiage na thayo. Amen. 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 Mwathani arogocwo nawe tondu ni undungataga Jehova akurathime na akumenyagirire na unyendage na ni kana hathiaga atia ngwendage undiage irandu aya irandu nduri ngararagia muno riu na ndie gukararagia muno mwathani arogocwo Ngai amurathime na mwike wega George kiaria ambararia moko maku na iguru mwena mutumia ucio mwenake ambararia moko manyu na iguru Bwana asifiwe sana muge ihoya riu Jehova ro murathima amen. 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 Ngai amurathime mahurire irohero wega. God bless you. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tuo ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũtuonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithuĩ itũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũu igũrũ tũmũthĩ irio citũ cia
igana otehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Tutanarĩkĩrĩria hanini atungatĩri mũgĩe na mũcemanio nĩ ngwenda tũtũngane na inyuĩ either kiumia gĩkĩ gĩgĩthira kana gĩkĩambĩrĩria. Atungatĩri othe tũgĩe na mũcemanio nĩ tondũ wa kũbanga wĩra ũyũ wa Ngai. Na Pastor Lucy nĩ wekire wega nĩ gwathĩka. Sunday nĩ ũkangora njatha-inĩ wa gĩtukũ Sunday agathoma Githiri 44. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Sawa sawa. Ũguo tũtũngane nĩgetha tũhote kũbanga wĩra Pastor Carlo. Ũguo waigua nĩ warutwo mũtaria ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ate Kawangware nĩ Pastor Dani ũgoka agakinya tene. Mwathani arogocwo na mũtikae gũthinĩkania atungatĩri arĩa ndatũ kana Pastor Dani ndũgoka nĩkĩ ũroiga na guoya nĩ ngũkũhe we ona wohera haha rĩ ti nguo rĩu irahunjia. Ona Daudi aingĩrire State House na nyamũ matikarora kwanja nguo ĩno Ngai ekũmĩgarũra gũtuĩka ya redio gĩũka hĩndĩ ĩyo Sunday tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo nĩgetha tũbange wĩra nĩgetha wĩra ndũgatũritũhĩre twĩna Reverend na tondũ nĩ kũneneha ũraneneha na nĩ gũkũra ũrakũra tũtikae gũtuĩka mini mũno. Bwana asifiwe sana. Twage kũrekereria mena iheo marute wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtũngane mũthenya ũrĩa mũkuga kiumia gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩthirĩrĩkĩre mũthenya ũrĩa mũgũtua. Na Pastor Dani tondũ nĩ ehoya no akĩage gũka Sunday agoka Sunday ĩyo ĩngĩ kana tiguo tondũ nĩ eho tondũ nĩ eka atĩa na mũndũ egũkĩhoya mbere ya athuri ndoimagwo rũtha. Ngai akũrathime na tondũ ndĩmwĩrĩre mbere ya andũ aya wathiĩ kwa Pastor Dani kũhunjia ndũnathiĩ gũtara sadaka ũmĩtigio ha nĩ agoka gwĩtarĩra sadaka ya nĩ mwaigua atungatĩri Mwathani arogocwo nĩ mwaigua Pastor Carlo woka gũkũ kwa Pastor Lucy ndũroka gũtara sadaka kwanja gũkũ nĩ niĩ ngoragwo na cabi. Mwathani arogocwo wathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na ndũnathiĩ kũu ũtuĩke wa kũu no nginya andũ aya tũiyũkanie na ithuĩ tũmenye atungatĩri aitũ tondũ ithuĩ tũhunjagia ngwatanĩro njega. Ũguo wathiĩ kũrĩa ndũnathiĩ gũthondeka team Pastor Maina atĩ ya kũgarũra Pastor Dani. Wathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũinũke no igua Pastor Lucy no ndũgakĩngora njatha-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩkĩrĩria na ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũ igũrũ. Tũmũthĩ indo citũ cia gũtũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe itũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũ igũrũ. Tũmũthĩ indo citũ cia gũtũigana no tuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Shalom. Shalom. Atungatĩri tũkorwo na mũcemanio atungatĩri ona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu. Tũirete mũremi wa maũndũ maingĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.